Ni ona ndingitinda ngeriria muhunjia urakoma na arume tondu ona kwa Ngai ndigwiciria mundu ucio ona list ni ahunjia kiu ni kimaramari no ona ni mundu ukiritwo ni ngui tondu ona gutire ngui ya njamba ikoma na ngui ya njamba ona to ngui ona nyamu ona gutire nyamu ona ngi ona ngi so ni ndingi address mundu urakoma na arume ari angi nawe ni mundu rume angikorwo mundu ni unite watho ri anyitagwo agatwarwo igoti-ini igoti rikamucirithia wira ukaigirirwo metha-ini igoti riatua verdict ati ni makuna beyond reasonable doubt mundu ucio ni ekite giko kiu watho ukamupanish watho ukahuthirwo gutira mundu uriku na ndirigo na by the way na ndu tumuthikirie wega muno pastor maundu mari ekite ri ona hati handu turabatara ithuĩ kumukora gwake kau ni kaundu kanini muno karabatara guthie thuru watho na acirithio na ohwo ona tutekururungana ona tuteguthie gwake ona tutegucina kindu ni ruhonge ruriku ruthuthuritie evidence yo irari TikTok ya Peter K ni yama no tutiguthi direction yo andu uguo ni niguo ndiragitira riri muhunjia ukarihana rucio muhunjia mwenzetu kana murata witu aigirirwo atiri ni aripite mundu kana ni araire nwanyita cira wake ucambacambie kuria TikTok acoke akorwo gwake acinirwo gwake mau nimo maundu maritangenda tukinya tuta bururi akorwo wi hana we single mother kana we mutumia wa ndigwa wi huge muno tondu atumia single mothers na atumia ndigwa moco aria mena tubesa tunini nio makoragwo muno metarget ya hunjia nio makoragwo muno metarget ya hunjia na ni maburetwo na njira iguru muno na ni matunyitwo na njira iguru muno na njira ya kuhenio marakomwo nao na magatunyo nginya mbia cio na makahenio aingi muno na mathĩnĩire kanitha-ini he mutumia wororaga social media na akĩiginwo muno na akĩrumwo muno agĩclaim he bishop umwe munene muno actually ni archbishop wa kuku Nairobi wa mutunyite anga ndikane milioni gĩkane milioni cigana na mutumia cia milioni 7 na mutumia ucio ni ariye na ruo muno no andu matiamuthikĩrĩirie. Yes, geithika muno murori witu o kuria guothe uratwirorera ori na ngwire ni thengio muno ni ugoka kwirorera ha muthenya ungi mwega wa umuthi na nguririkania ati ni tukwendete muno no kwa mundu wa bata muturire-ini muno witu na ni tukwendete muno ni uria uthia na mbere na gutunyitira tondu tiganiwe tutingiukaga haha hindi na hindi nigetha tukorwo tukiaraniria na ona muthenya wa umuthi ni tuoka ona kwa ni tutirigaine na ni maundu maingi muno tuterigite kwaririria tutarananirie namo no ni ndo maundu matiganite nikio tuterigaine no muthenya wa umuthi Ngai ni atukinyaniria na tuona kanya ga gukorwo tugiuka kwaraniria ndimwire ni ndimurikanie maritwa ndicenjetie no karanja wa gatwa na handu ina Chuma Moto TV na no wake na tukiri na muheshimiwa na tukiri na DPP na DPP no gutugeithia na no gutunyitira ugeni muheshimiwa wake tukiingirite mada-ini cia muthenya wa umuthi. Yes, ni nani ndimugeithie na ngakioka mukire thayo ni ndienda gute mathaa maingi muno tondu ni njui ni mutumicite na twagicoka ringi ni shughuli yaka kuingiha Chuma Moto nikio tuterega kwaraniria no ningi twagicoka tukiri na mheshimiwa karibu sana ageithia andu aya tutirigaine no kimere ugikoretwo atia Thengio muno njuge ndikoretwo ndina uru wiki iyo ni ikoretwo njega na o undu mwe na weekend ni irakiri njega no turikoretwo na mihango hapa kule ciana cirakire midterm niguo ngwiciria karakire kahinda kaya gukana na ciana tukimathoma thome na tukimategere gutu niguo makiyarie na tukigena interaction na no njuge ni turagikorwo na ihinda riega muno makiria o undu umwe tukigeragia gugifuata maundu ma bururi ura kuragithie na mbere niguo na maundu maria magathi makiyumiragia na tukiuge so far so good Ngai ni atuteithetie na gaturangira tukire na undu wa gutuma tukire Ngai ni thengio na tondu wa gutuhe kiumia kiega na ndike ndiragicenjia maritwa ni tondu wa mundu uraturorera muthenya wa mbere umuthi no ni kijana msafi chairman wa Nugema Young Leaders Movement na maritwa magifadi ni Isaac Mungai. So karibu sana mheshimiwa na andu aya ni njui ni marakomisite muno na ni twagicoka na ndikimwire ati show ino tugire hati handu irathie koguo na muona twandire hanini ara twaika ni ringi ni kahoma gukorwo amya kwa na kahoma karari ho na mungeigua ni ngina ni thauti yakwa thaa ici
nä rathiä gweka kwama na maå ndå nä maingä må no magä kä kä te kuma nä twakionire må ndå gwä two Martha wa Karua nä akä rebrandire kä ama gä ake nä tå kä onete nginya president akä rä o gå kona agä kiuga rä u må bango wa SHA nä etä kä rä te rä u ndå rakä ruta wä ra ata gå korwo akiugä te for a very long time atä må bango nä successful rä arakiuga atä ndå rakä ruta wä ra na ningä tå rakä igua nake Raila arakienda athambä rie må nene nginya iratå yani maundu ni maingĩ. Raila nĩ tũiguĩte rĩu nĩwe atuĩkĩte co-president. Nĩ atuĩkĩte co-president na nĩ kũratuĩka hena maũndũ aratuĩka atĩ nĩ agũkorwo agĩkĩgathĩrwo mamuciĩ marĩa ũkorwo agĩtaarĩria maũndũ macio mothe. Na ona kanitha-inĩ no tũgũkĩhutia maũndũ ma wendo ma kanitha-inĩ marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere tondũ nĩwakĩona gukire na taru iragwa gitinda mirurungano kanitha-ini fulani. In fact ri na guga chuma kaire tukiarie uhoro wa bururi ri twanjie na hau wi tondu turonire kanitha wa vamirwo na urakihuragwo na indo ciragikuo na allegation mwecimu akora agituika ati muhunjio cio ni ngi kana ni wahurwo mwe ndikiwe mwecimu we according to you ni marekire wega guthie ngina hare kanitha-ini kuhura kanitha na kuruta ashiriki ibada igithia na mbere ngwaria ta chairman wa Nugema na ngwaria ndina ngobia ya mutongoria na maita maingi mutongoria arugamagirira watho na akarugamira kihoto ingitua kwaria uhoro ucio ndironire muthenya wa ira kuria mwena wa Ruiru nugamite muthingi-ini wa watho na kihoto ni wega njuge atiriri wa mbere matineka wega tondu bururi uyu witu ni uri watho na watho ule tukoragwo naguo ukoragwo we wa gupunish mundu mwaganu na ukahe mundu mwega kihoto giake njuge kesi ya ndaigua mutungatiri ucio agikwirwo nayo ni kesi ya Ngezi gwatuika ni akoretwo akihama arume kimwiri gutire mundu ungitikira gusupport maundu ta macio wina mutwe mwega tondu ni maundu ma waganu ni maundu ma urathoni ni mugaru na Biblia ni mugaru na unduire koguo ni undu utangisupport no naguo watho ri uria tongoragia bururi ukaiga atiriri angikorwo mundu ni unite watho ri anyitagwo agatwarwo igoti-ini igoti rikamucirithia wira ukaigirirwo metha-ini igoti riatua verdict ati ni makuna beyond reasonable doubt mundu ucio ni ekite giko kiu watho ukamupunish watho ukahuthirwo gutura mundu uriku gutura mundu ucio na ndinona makinya macio tamarumireirwo na makinya macio matarumireirwo ri ni kuga twita bururi ni tuthiete in a very dangerous direction tondu I'm speaking with a lot of sincerity andu aria marekire giko giki muthenya wa ira ri maruru mao maimanite na TikTok gugatuika hendeto cia thire TikTok anga ni kuri igoti rikoragwo TikTok na igoti riu rikoragwo TikTok ni wega kuga tigoti ria bururi tigoti thiini wa gatiba no ni rirateithia muno no tigotire thiini wa bururi tigotire thiini wa gatiba tigotire na mandate kuma kwi watho wa bururi gukorwo rigika any legal hearing koguo ni andu magacemania ka mukunji maka discuss maundu kuringana na meciria mao no ti kuringana na watho na mateko apply kindu gitagwo professionalism nwanyita tondu la makire haria ti majaji na ti mawakiri ni andu ni kama una Njeri na Wangui na magakinyitana right nio makoretwo makidiscuss maundu ma mutungatiri ucio na makarive into a conclusion ati mundu ucio ni ngi na makarive into a conclusion ati mundu ucio ni ekire giko gya kuhama andu acio kimwiri ni sawa kuringana na uira wao na kuringana na meciria mao na kuringana na uria metikitie muhunjia ucio ni ekire uguo no igoti ria bururi ri nderi na mandate kuringana na watho wa bururi gukorwo rigika kindu gitagwo legal hearing ri na rigeka verdict ri ni rituite cira rituite cira cira ucio ni uthiite korwo igoti ni ugathikirio nduthikireirio mundu ni arugamitio bao-ini ndarugamitio bao-ini uguo tungirumira watho wa bururi mundu uyu ura huragwo muthenya wa ira kana kanitha yake kama morwo ri tukirumira watho wa bururi ri ni innocent ginya muthenya uria agatuika proven guilty in a court of law koguo njuge ni marekire uru muno ni gwika kindu gitagwo kuoya watho moko-ini na andu mangiambia kuoya watho moko-ini ku ni gutwara bururi wi kindu gitagwo anarchy na ndirigo na by the way na ndu muthikirie wega muno pastor maundu maria ekite ri ona hati handu turabatara ithuĩ kumukora gwake kau ni kaundu kanini muno karabatara guthie through watho na acirithio na ohwo ona tutekururungana ona tuteguthie gwake
ona tutagũcina kĩndũ nambe ngũrenge hanini rĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩguo gĩtũraga na nĩũkĩonaga maita maingĩ watho rĩngĩ nĩũgĩthiagwo rĩngĩ gũkogomio ta rĩu mũhunjia ũcio nĩgetha kanitha yake ĩvamiĩrwo rĩ hena kĩsi yabairĩtwo 2 years ago na nona maũndũ macio mothe aracukĩrwo rĩ kwĩna andũ magĩũkĩte nginya na evidence na nĩũkĩũĩ ndika nĩ wakora mũndũ nĩ ũndũ wa situation nĩ wakora mũndũ ũyũ nĩ ũramenya piũ nĩwe wĩkĩte ũũ no rĩngĩ evidence atĩ wathiĩ ndũngĩhota gũ present evidence na maita maingĩ ũguo nĩguo gũthiaga Kenya rĩu ũraiga atĩ nĩ innocent until proven guilty rĩ na rĩu hena mũciari wa hena mũtumia wa mũndũ ũthũkĩirio mwana rĩ hau ngiuga andũ acio mahĩtirie atĩa na angĩkorwo thirikari ndakĩenda gũkĩruta watho gũkĩoya watho rĩ kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ marahĩtirie rĩ ndiraiga ũguo nĩ tondũ wa Peter K ndiraiga ũguo nĩ tondũ wa Chimamoto na mũndũ ta DPP ndiraiga ũguo nĩ tondũ waku tondũ wa rĩrĩ ũguo marehe ũira thĩinĩ wa TikTok na pastor atwĩrwo atathikĩrĩirio na na tigotiria bũrũri na gwake kwarokwo na kanitha ya vandalizwo na indo cia iyo ciothe ona tiga nĩ thigari irokire nĩ kũngĩracinirwo korwo nĩ kũraikirio mwaki rĩ mwaki ũcio ngĩratambire kwa neighbor gwake kwahĩa nĩkĩ neighbor gwake kwahĩa ahĩtĩirie ũ hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na njũkanĩrĩro ya gũikanĩria thigari mĩaki na tia gas rĩ korwo nĩ haraikirio live bullet mwana ũrarĩ hau ahũrwo rithathi rĩ mwana ũcio akwe nĩ tondũ wa mehia mao ndikanwanyita mehia ma prophet atũmĩte andũ mathiĩ nĩ waganu wake ti mehia ma prophet tondũ mũndũ ehia andũ matithiaga gwake mũciĩ mũndũ anyitwo agatwarwo thĩinĩ agathitangwo agatuĩrwo nĩ watho ndĩguo nĩ tondũ wa rĩrĩ onawe ũmũthĩ ndũrĩ na mũnyaka andũ aitũ twĩtĩkĩra validate gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire mũthenya wa ira andũ kuoya watho moko-inĩ regardless of the situations or the emotions tũngĩtĩkĩra gũsupport gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire mũthenya kĩa andũ kuoya watho moko-inĩ rũciũ hakaimĩra mũndũ ũthũire Chimamoto mũthikĩrĩrie wega niĩ ti mũndũ support ndĩraria ta mũtongoria nũgamĩte mũthingi-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo watho na kĩhoto rũciũ he mũndũ ũthũire Chimamoto rũciũ agathiĩ TikTok igoti-inĩ rĩu athiĩ aheane ndeto fabricated citarĩ ciama cia Chimamoto adiscusswo thĩinĩ wa igoti rĩu adiscusswo gũtuĩka Chimamoto nĩ ngĩ nĩ ũndũ wa fabricated stories mwanyita gwatuĩka nĩ ngĩ rĩ agakorwo gwake indo ciake cia kamera ciothe atunywo kũrĩa athiaga kũruta wĩra rĩ akorwo na mbie kũhũrwo gũkeragwo nĩ ngĩ ndikanwanyita kĩrĩa gĩkagiria Chimamoto ekwo ũguo nĩkĩ gĩkagiria njĩra-inĩ kĩ gĩkagiria mũcuma ndenda gũkũria atĩrĩ no watho ũngĩkarũmĩrĩrwo rĩ ũndũ ta ũcio ndũngĩkora Chimamoto no twetĩkĩria maũndũ maya makorwo makĩdiscuss thĩinĩ wa online andũ magacoka magatacũkia makinya makoya watho moko-inĩ na nĩ mũĩ bũrũri ũyũ ũrĩa andũ mathũranĩte andũ marĩthiaga magacema andũ arĩa matongoria magoti macio makerwo hena story yaha na nĩ story rĩngĩ kwĩna evidence enough tarĩu ona chuma reke ngwĩre my brother chuma reke ngwĩre evidence ndũngĩ produce thĩinĩ wa mũingĩ evidence produceragwo igoti-inĩ nĩguo rũhonge rwĩna ũigĩrĩki wa gwĩka investigations rũgathuthuria kana evidence ĩyo nĩ ya ma wanyita nĩ rũhonge rũrĩkũ rũthuthurĩtie evidence ĩyo ĩrarĩ TikTok ya Peter K nĩ ya ma Mheshimiwa nĩ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ mũingĩ nĩguo wĩna mahĩtia no thirikari ya gwa kahinda ka mĩaka 2 na gatagatĩ ka mĩaka ĩno 2 he ciana ingĩ cihahamĩtwo rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria mũingĩ wĩyoere makinya watho moko-inĩ mao na mena evidence thirikari yenyewe ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoya sheria ndĩkĩte ũguo nĩkĩ kĩngĩgiria mũingĩ gwĩka ũguo na no ciana cirathũkio gũtirĩ handũ watho wĩtĩkĩrĩtie mũingĩ kuoya watho makinya kuoya watho moko-inĩ mao tondũ ona thaa ici nĩ ona we ndũrĩ na ũma atĩ evidence ĩra produce nĩ andũ acio thĩinĩ wa social media kana yama ũngĩrũrũgama igoti-inĩ ũjustify rĩ no hote gũ-substantiate atĩ evidence ĩyo nĩ concrete na nĩ yama no rĩu ngũrio mheshimiwa rĩ ko nĩ mwana waku ũhahamwo rĩ wĩna maũngĩbuata watho atĩ nginya we ndũngĩkorwo wĩka atĩ tũngĩrũmĩra makinya ma watho nĩguo ũheo kĩhoto kĩrĩa kwagĩrĩire na ndĩiga atĩrĩrĩ ĩno ndũngiumwo ĩno nĩ kesi hũthũ mũno no gũtirĩ kesi hũthũ ta ĩno angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ekĩte ũguo rĩ na mwĩna ũira rĩ ona gũtirĩ cira ũcangamũkagĩrwo narua nayo igoti-inĩ
ta cira wa uhahami wa kwama mundu kimwiri kana cira wa defilement kana cira wa rape okoro kwi macira marito majaji machangamkagira very fast ona in fact cira ucio uthiaga na mbere wewe kinya already withainie ni cira tocio wake wa kwama kimwiri no riu ri mwarehe cira muingi-ini ri ukuhiura hiurio na tondu o mundu ni ari thu ciake ri tutikahota gutofautisha ma na maheni no cira hindi ciothe ungitwaro igoti rigukarike uthuthuria mundu uyu ekoirwo maundu maya na maya igoti ni riguprove ni uhoro wa ma mundu ucio ni eguikio kinya no na andu aitura na andu afurani makona ati na nima mundu ucio ni abatie kwohwo no riu thaiciri you know two mistakes can never make a right noma o ni akihama mundu kimwiri ni sawa etiguo inyu na meciria manyu no wira wanyu ri hari okinyete ri ni mwagithii gwake ni mwathukangia indo na ni mwakiambia nginya bara na thigari koro he mwana woragirwo hau ri koro he ni indo ciake ciacinirwo hau uguo ri ni twasolve how do twasolve hatiru twasolve so ni ndira support uhoro wita ndira support uhoro wa gezi na gutire muhunjia ndirateteranie no ndirari uhoro wa kindu gitagwo watho na kihoto niguo bururi ndugathie handu hetagwo tuigire thiini wa kindu gitagwo anarchy na twaga kwaria tha ici ri ndakwira tha ici kwina andu maguthuire chuma moto nwanyita no na maundu mothe mauburanagio TikTok ri ti ati mothe makoragwo me mama twina hunjia tha ici Kenya no mathuraine muno kwaja ikoine giki gitu he muhunjia gukira ona muhunjia fulani ena shirika ingi kana ona shirika yake nita marathamira gwake muhunjia ucio eguthiete andu a TikTok na mane mbeca banga history mundu nengi banga history mundu ni aripite mundu ndikanwanyita no thikiria ndiraigua ni gubangirwo no ndaiga atiriri kuringana uria kaundu gau gakaratwarithio thiini wa social media ri ni marahingurire murango wa riri ona mundu innocent ri no agibangirwo tondu wa riri mwagicira maundu online thiini wa social media na mwambie ku execute on the ground na inyuĩ ti igoti rĩrĩa rĩhetwo ũigĩrĩki nĩ mũingĩ na inyuĩ ti igoti rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa constitution ndikanwanyita na rĩu enda kuga igoti gũtirĩ ũndũ rĩngĩteithia na ndĩrauga atĩrĩ rĩu rĩa TikTok ona thengia kĩrĩa rĩngĩteithia rĩ no rĩteithie positively kana negatively na rĩgũteithia na rĩrĩ gũsensitize atĩrĩrĩ mũndũ so nĩ mũndũ dangerous mwĩhũgei mwĩria thirikari ĩkĩoeta makinya mayo so nego create awareness nwanyita but at the same time o social media royo kana igoti oro ria TikTok ri no rihuthirwo kweneza kindu gitagwo propaganda against an innocent person it is also possible tondu andu aria me haria ri ni andu na andu acio ti andu akigu ni mari miturire ona ni mari interest ciao na andu ingi thiku ici twaria me TikTok wira wanyita andu ingi twaria me TikTok gwika atia me TikTok kwiyethera na njira ciao koguo no mahuthirwo ona tondu no andu kweneza fake propaganda against an innocent person oguo ni niguo ndiragitira riri muhunjia ukariha na rucio muhunjia mwenzetu kana murata witu aigirirwo atiri ni aripite mundu kana ni araire nwanyita cira wake ucambacambie kuria TikTok acoke akorwo gwake acinirwo gwake mau nimo maundu maritangenda tukinya tuta bururi nwari uguo mweshimua riu ni ndirenda wariririe riri andu aya aria matwarite kesi igoti-ini mwana wao ni ahamwo na nginyagia tha ici ni miaka iri matire mona kihoto macoke meke atia acio no magugika atia ndire na wira wa mbere njuge atiriri from my point of argument ndire na wira ati mundu ni atwaritwo thiini na ndire na wira ati kwina cira handitwo itha borithi yaku kana yaku ndire na wira kuringana na arĩa marutite nginya evidence na nduge niguo na nimaraugire nginya mweshimua Makarena ni arafuatira undu ucio ni na likuringana na ndaiguire thigari cikiuga ri iraugire atiriri ithuĩ tukire tondu maundu maya mureka ri matire mara report gwitu ya ruiro no ya Naikuru ni ku report no kwina OB ya rutirwo kwina OB na statement angikorwo kwina cira thitangitwo Naikuru ri mutanoka ku execute maundu mara mureka guku ruiro ri no nginya mungihuthira borithi ya ruiro na nikuga atiriri borithi ya ruiro ri ndikiri aware kana kwina kesi ikuo kuria Naikuru no na matiritwo ma execute uhoro wa arrest ya mundu ugitwo Peter K tondu borithi matingenyita mundu gutari na complainant nwanyita na complainant okorwo athire Naikuru ri borithi ya Naikuru ri no mabati go communicate na borithi ya ruiro mamanyitire mundu uriku mundu uyu ndikanwanyita all in all hena mitaratara mega biu tungihuthira ya watho andu acio mararunganite ri twaria point blank wa muru ucio twa mwegai andu acio mararunganite ri ikorwo maragithire borithi ya ruiro
maige toka nĩ tondũ wa ABCD kesi nĩ eno athitangĩtwo kũrĩa Naikuru arabatara kũnyitwo na nĩkĩo toka korwo pressure yo maramĩtwarĩte thĩinĩ wa borithi kana kũrĩa kwa DCI rĩ ingirarĩ njega mũno tondũ matigirareire kĩndũ gĩtagwo damage ta rĩu rĩ kwĩna indo cirairwo rĩu ukuga mathiĩ atĩ borithi ya Rũirũ nake mũhunjia akorwo akĩhunjia na kwĩna andũ angĩ ningĩ mena ruo weko maũndũ make makĩra nĩ smooth rĩ na atĩ ene wangĩ mathiĩ borithi ũguo nĩguo watho ugaga atĩrĩrĩ everyone is innocent until proven guilty rĩu ũcio nĩ watho ugaga ũguo na ndĩmwĩre andũ a Ngai bũrũri ũyũ ndũranagwo na watho wa Biblia bũrũri ũranagwo na katiba ndũranagwo na Biblia maũndũ marĩa mũrona me magi mũno Biblia-inĩ rĩ ona nĩ metĩkĩrĩtio thĩinĩ wa watho wa bũrũri nĩwanyita ũguo ũkũnyita mũndũ ũthiĩ gwake ũthiĩ ũgathũkangia indo ciake acoke agũthitange we wĩcirĩtie wathiaga gwĩka wega Honokia Society rĩ we ũthiĩ wohwo rĩwe no ũthiĩ ũhingĩrwo tondũ mũndũ ũyũ rĩngĩ kũringana na watho wa bũrũri rĩ ona gũtirĩ watho ekĩte atĩa gũtirĩ rĩngĩ watho unĩte so andũ ma specify nĩ kũrĩ watho wa Biblia wa Ngai na nĩ kũrĩ watho wa bũrũri na bũrũri ũyũ ndũranagwo na Biblia ũranagwo na watho so nĩ wega maũndũ marĩa andũ aitũ mareka niĩ ndĩrĩga andũ matigatetere kĩhoto ona niĩ mbũkio ndĩtagĩra mũingĩ ona niĩ mwenyewe itangĩkena Mwanjikũ kana mũndũ mĩtwo kĩhoto gĩake that is what I do no na kũhana ũguo rĩ ndingĩoya watho moko-inĩ tondũ nĩ ũgekora handũ horu wa kerĩ njugi atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na monopoly ya gũbanga waganu njĩre anake aitũ TikTok aya mararĩ kũrĩrĩ gũtongoria mĩrũngano gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na monopoly ya gwĩka waganu nĩ ũgũtongoria andũ mathiĩ kwene tondũ mũndũ ũcio nĩ amũhĩtĩirie mũno mathiĩ mathũkangie indo ciake nake rũcio angĩgũbangĩra nawe ũkorwo handũ ũgeka atĩa ndenda mwathanũre meciria ndikana mwanyita ũmũthĩ nĩ mwakĩrũngana mwathi mweka ũguo ũrĩa mũrabangĩra rĩ nake nĩ mũndũ mũkĩgu angĩkorwo nĩ mane arahota kũhama mũndũrũme kĩmwĩrĩ rĩ na thamiri yake ndĩmwĩre nĩ areka ũru rĩ na mũndũ ũcio nĩ mũhunjia rĩ na ndona ta arehia rĩ nĩ gũbangĩra anake atangĩhota kũmabangĩra ũrĩa megũtunywo mĩtwe he can also do that ndikana mwanyita hau niho itarenda tũrore to twarora hau mũrĩigua ng'ania nĩagirwo mũrĩiguaga ng'ania nĩagirwo mutirĩ hĩndĩ mehia merĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩ solve anything ũguo mũgĩka maũndũ marĩa mũreka mũkorwo mwĩ very careful wathiĩ gũcinĩra mũndũ indo kana kũiya indo cia mũndũ wĩna mehia ma kũhama mũndũ kĩmwĩrĩ ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ nyamũ ndee na thamiri koguo agũspoti we rũciũ no agũtũmanĩre mũtwe waku wagwo na ũkwagwo na nginya tigwe Ngai na thĩ thiĩ na mbere na TikTok thiĩ na mbere andũ moka mathiko maku moka manyuĩte kũu mũndũ roka na njangiri yake makene ucoke ũhithikwo na mbathi na sara othe makorwo methika ũndũ makĩnyua no horo thina no riganĩre so nĩ wega maũndũ maya tũreka ona okorwo nĩ kĩhoto tũrageria gũchase ona okorwo twenda can we train very carefully young men and women can we train very carefully na mbere ũtanamba gũtwendia ũkenie kĩrĩndĩ aborore ũhoro wa security yaku mumenye mũradiri na itoi mundu ukuhama mundu kimwe kiu ni gitoi na ukora ndi na gitoi ri na nwathie gwake watu akanitha wa speaker ri na speaker ya mundu ucio ahurite kakara nyingi muno ingikona bia cia kugurwo ri na ni gitoi twari horo wake ukiamite rume kimwiri ri we na ende ate waku atangika be very careful ciana citu na ndiramwiro to ni nyendete thayo na ndingienda muone uru he kaundu waiga ati bururi huthagira katiba ati nduhuthagira ringi nduhuthagira Biblia uguo ni kuga riu wewe advocate ya immorality tondu ni undu wa gatiba utakiriri watho wa bururi utakigiritie mundu gwiko thari actually katiba ndegiritie ukorwo wigitharia kana ukorwo wi mumbana katiba ndegiritie ona mutigari horo wa itharia kana kiri aturaria horo wa huro mwe horo wa huro mwe ndurahitukirio haka mwakirigano the other day na maneno mena it is the right of association mena iti akwa associate for as long as nobody is complaining riu hakiri andu mara complain ni wega njira ndu thaici as you speak ndagika eno o to ringi komana mutumia haria bata ni tuiguithania ndie kundu ingitwarwo haya ngoria ndĩrĩ mboreke ndikie point ino ingikoma na mutumia haria bata ni tuiguithaniria ndie kundu ingitwarwo ni watho wa bururi ndihitie kwa Ngai ni Biblia ni jihitie no watho wa bururi hadu jikite ate jihitie o unless ingikorwo mundu ucio ndamwika giko kiu without her consent riu thaici ri ohoro kacinde kawatho kara kahetukirwo kuria bunge ni William Ruto ri just the other day ri karaiga atiriri andu ahuro omwe ri mena wiathi wa kindu gitagwo kwa associate so associate ura wothe mangenda gwika no meke for as long as gutire mundu rakatia gutire mundu go complain riu kesi no angikoithio ni turage complain andu muingi na tutirenda immorality cio turage gutake action mheshimiwa reke turore this matter in terms of riri
mundu uyu ureka uguo ri nima tondu gukiri gates makoragwo open na ni moikaine na gutire mundu moragia no riu uyu ri aradrag mundu utarenda akamwikira ndawa arafu agakomania nake hau niho riu watho rokira mundu ucio toro igoti-ini apanishwo ni watho na kungihoteka ohwo tondu akoma na mundurume ucio ategwika atia atekwenda ni abatie kuohwo ni watho no mwake watho moko-ini ri nake ucio murakora nake oye watho moko-ini ri thakame ni guiteka kandi guiteka no njokerie kiuria thakame ni guiteka kandi guiteka good riu nie ndi mutongoria ri nie ndingikenda thakame itike nikio argument yakwa na inywe ni ta thi na iguru Mheshimiwa no hau naho no ningi no wega tukiuge ni thikari igikomete wira-ini tondu wa riri ebatie go na nikio ndigatire mirurungano no ingirari na impact ne muthenya wa ira korwo mararungania mathi kwa DCI kana mathie borithi kuria mundu uyu athitangitwo na ndari anyitwo na ndatwaritwo igoti-ini mirurungano ingirari na kindu gitwo a lot of impact no riu ri gaceka magerete ri ni gacira ka witikangi wake wa thakame andu matari na wehia ri mangirakwira hau gatagati-ini goria tiriri tondu no ugo horo ucio riu Gen Z makirurungana no supportaga muno na nao mari na magirirwo guthie kugerera watho magirirwo kugerera ona watho no matiahutherire watho na kururungana kuu nikuo gwatumire mathikiririo riu aya niki urakimadi na kwina right of the kuria demonstrate utakagirwo kuria na mathokangirie indo thina wanyu riri ni murora njira no reke inde mutare tutare nikio wi ha maandamano ma bururi ri methini wa katiba mungigwa mutiganeire ri na maundu maria thirikari ireka ri ni muhetwo provision thiini wa watho kumira mukandamana na maandamano ma thayo no thikiriria reke ndikie noguo niguo Gen Z yekire igithii gutongoria maandamano ma thayo no yatongoria maandamano ma thayo ri o gacagaca-ini mau gukiingira mikora iria yathire kiambagia kå indo ciene ĩgĩ provoke thigari nacio thigari ciatuĩka provoke nacio ikiuna watho ikiambia kũhũra andũ rithathi gũkĩoneka equal stars cibatie kuoneka muthenya wa ira ti mũrũngano ũrarĩ kuo nĩ wega twĩre andũ tũtikamahenie mũndũ gwĩtwo DPP nĩ mũrũrũngano no muthenya asa nĩ mũgũtũma nyume cio no rĩu thiĩ Kenya ngũrie ndigũikara haha Kenya ngũrie kĩũria atĩrĩ mheshimiwa mũrũrũngano waiga atĩ andũ mangĩigua matiganĩire nĩ thirikari mangĩigua matiganĩire rĩngĩ nĩ ũndũ fulani na makaiga marũrũngana tondũ tuge we nĩ tũigua nĩ tũhĩtĩirie na tũiga nĩ tũkũrũrũngana nĩ ũndũ waku tũtirĩ na kĩhoto kĩu gĩa kũrũrũngana muthenya wa ira ti mũrũngano ũrarĩ kuo na twatwo kwenania haha niĩ nguma thiĩ ndĩmũtige niĩ ndikũhenania muthenya wa ira ti mũrũngano ũrarĩ kuo andũ marathiĩte gũkora mũndũ wĩtagwo Prophet Peter K gwake kanitha-inĩ marathiĩte gũkambiriana nake ho mũndũ and it is on record tondũ marahembete makaheana warning na mathi rĩrĩa marakorire ndarĩ kuo rĩ maraire speaker maraiya itĩ mathũkangia kanitha makĩenda gũcina rĩ thigari iroka irateithũra acio matiarĩ maandamano no marĩ andũ me on a mission na nĩ wega tũtige kũhenania ndona maandamano na angĩ magĩthiaga mako on a mission mheshimiwa njũria atĩrĩrĩ wauga mũndũ angĩaga kũiganĩra nĩ thirikari no demonstrate tiguo andũ aya a TikTok arĩa maretha kĩhoto rĩ nĩ magĩte matiganĩrĩte nĩ thirikari tondũ thirikari ĩno rĩ nĩ gwathire gũkĩripotwo so far it's 2 years gũtirĩ kĩndũ marĩ mona kũu ti kwa kũiganĩra nĩ thirikari watho ugaga atĩrĩrĩ mũdemonstrataga mũgĩthiaga kũrĩa mũbatiĩ gũtwara mateta manyu aya marademonstrataga magĩtwara mateta kanitha-inĩ gwa Peter K marathiaga gũkora kũu akirikuo waiga ona no wauga ati mo demonstrate muthia kura murenda gutwara mateta manyu mathia gutwara mateta mao gwe prof mateta mao marabatie ma no so asa chuma tia kuregeza thikiriria marabatie kwandamana magithia kwa DCI kanitha kanitha nduri handu wihitie ni mundu wihitie marabatie kwandamana mathie kwa DCI kana mathie borithi kuria cira wa mundu uyu uthitangitwo na ndaroro makinya na nikio ndiga atiriri mangirekire undu wa bata muno ona mahe dignity igoti riu maretara uria TikTok kora maandamania mathie kwa DCI matore those claims tondu kuruko riu tuge ni makiandamania ira Peter K maramuonire matiramuona itiguo angikora solution marethaga ya kihoto kia mundu cio wamitwo ri mangirathire kudemonstrate marorete kura kwa DCI ri mathi matware uira uyu ri Peter K eto ni DCI anyitwo ri atwaro igoti-ini ri andu ana mahotana kana matinahotana aya uri hamitwo kimwene na kihoto kana no kihoto tutikiuma tutigutire tukihingisa andu itu haha ona ni turikie ndeto nitukiume au ni twaima riu ni twaima no tutiumite hau biu au nä njå ndäraendaga tondå maniä hau ndinetikania nawe må no no rä nä tå kä ehere ndeto icio rä ngä cia gå thiä gwa Peter K no nä tå kå ingä ra haha hunjia å renda kuga
maundu riu maya mekuo maundu maya ringi mahunjia gukorwo ni marakoma na arume na riu ahunjia gukorwo nio maratharia muno gukorwo magithukia ciana maundu maya urenda kuga matire kuo nikio ndaiga atiriri gutiri kindu kiuta kwa watho moko-ini tondu andu aya mana watho moko-ini ri mena wira wa Peter Kay no he tunahunjia ngi moikaine mena maritwa guku bururi-ini uyu actually ona ni kama una Mwangi ni maragia Gikuyu na hunjia cio makorwo mengi no gutiri kinya moirwo ni andu amarenda gwika atia andu amarona ni maramenya ni angi muno ri hati kinya moiri andu acio ndorie kana we ni mekuo na ni aingi muno mekuo ni aingi muno na riu ri twita community ri tungiambia gukirira ahunjira me thiini wa Ngĩzimu ri twambe tuyuria atiriri turamokira to ni ngi ka turamokira tondu ni ngi na marahunjia turamokira ni ndu wa riri to ni ngi na marahunjia kwanja muno muno no ngora tuke hau ndingiuga uguo tondu wa riri ni ngiuga atiriri uyu uri arokirirwo ri ti ati ni tondu ni ngi ni tondu ni ngi akapost aria matari ngi kuingira ungi-ini. That is the point. Gutire mundu wina thina ngoriga riu kuriga ndo tukiaria haha tondu we ona we muhunjia na we ngiri no ria murakigi nake ndari na thina ni moiguithania hatingikona thina no riu aya mena thina wa riri matina thina no gukorwo ngi no thina uria we ho ri ni muhunjia uyu ri ara drag mundu tari ngi akamuhama alafu akamuthukia riu tuge atiriri Jesu atwiria atiriri no agatuanira cira no agatuanira cira na bururi uyu ni kuri watho tugeithagwo ni mawatho meri ni kuri watho wa bururi uria ukunyitaga ugathi ugacirithio wira woneka ri ukohwo ni kuri mehia mangi mundu ekaga ndunahitiria bururi no ahitiria Ngai macio tutigutuanira cira tondu tunahunjia itharia thaa ici tunahunjia matunyanite nginya kene tunahunjia ngi maramari ona ngi ndronire makiuga ati anga nio matigarite ega biu no na thakame ndirathira miromo kuma mathita kuma wira wa spread everywhere gukorwo magihura umaramari right so twinahunjia mena waganu muingi muno no tondu hatire handu mahetirie watho wa bururi ri andu matina thina na uguo andu acio Ngai ni agatua cira wao tuge atiriri muhunjia eka kiundu kana uguo wagweta ni akoma na mundu ucio ndekwendaga ni kumuripa kana kumwita kia inyari mundu ucio ni atacokerio makinya mahiu muno ma watho tondu mundu ucio ni watho wa bururi aria angi nao marahurwo maramari na makahurwo cangiri na makahoya undai muno na angi ni arogi na no ahunjia me makanitha-ini maikawaga nu wothe ri na tondu gutire watho wa bururi marauna ri acio no tukumatigira Ngai cira wao ri Ngai no ri tuaga na no akamenya uria geka naguo niguo twehere ndereti-ini iyo tondu twina hunjia na njira single mothers akorwo wi hana we single mother kana we mutumia wa ndigwa we huge muno tondu atumia single mothers na atumia ndigwa mocu aria mena tubesa tunini nio makoragwo muno me target ya hunjia nio makoragwo muno me target ya hunjia na ni maburetwo na njira iguru muno na ni matunyitwo na njira iguru muno na njira ya kuhenio marakomwo nao na magatunyo nginya mbia cio na makahenio aingi muno na mathinire kanitha-ini he mutumia wororaga social media na akeiginwo muno na akerumo muno agiclaim he bishop umwe munene muno actually ni archbishop wa kuko Nairobi wa mutunyite anga ndikale milioni cigana na mutumia cia milioni mugwanja na mutumia ucio ni arie na ruo muno no andu matia muthikiriirie atumia acio nio ndirario horo wacio wao atumia acio ndigwa na atumia acio single mothers they are the most first target ya mahunjia igiro muno na guku makiurura acio ni atumia aria marenda makamahenia makamatunya mbia na magakoma nao so jira atumia akorwo we hau we single mother kana we mutumia wa ndigwa wimenyerere muno na wihuge muno how you relate with the pastors how you relate with the churches ndugakorwo wathie kanitha kugirania muthiro waku ndugakorwo wathie kanitha kuingira ngurunga ya mikora kuria ukaruta mirimo yaku ya ngoro ni tondu wa gutunyo mbeca no na kuhuthirwo ku tondu na hunjia ni makomaga muno na atumia acio andigwo na atumia acio single mothers ni makomaga nao muno na njira atumia by the way kwa unathikiria muthenya uria ugetikira gukoma na muhunjia maundu maria ugakorwo wigiraniirie ona nduri wa mona twina atumia ingi muno miture yao twikite ta kironda na miture yao igatharukana muno na miture yao igatwika kindu gitari kiene tondu athire akihenio ni muhunjia agikomwo nake agitransmitro maroho moru muno mundu ucio agitwika kindu gitari kiega ona ke we mwenyewe ndetikagia kana we uria wari hombereire so tafadhali atumia ndamuthaitha tondu ni nywe target muno mwihuge na mwihuge muno na makiria Ngai witu amuteithie na mune ugi wa gukurana andu aya maretarithi Ngai witu amune ugi na mwigwiririe muno wa gukurana andu aya tondu nywe ni nywe targeted tutanaruga icio we ngiri
no akiarĩria atumia acio marakĩhĩngĩcwo nĩ ahunjia aya ndukiarĩrie nginya ndukiambe wearĩrie nginya ahunjia aya nginya marakĩhenereria andũ magathi gũkoma nao nginya hũra ũmwe na warĩrie othe in general ahunjia aganu ahunjia ndũrĩka niĩ ona ndingĩtinda ngĩarĩria mũhunjia ũrakoma na arũme tondũ ona kwa Ngai ndigwĩciria mũndũ ũcio ona list nĩ ahunjia kiu nĩ kĩmaramari no ona nĩ mũndũ ũkĩrĩtwo nĩ ngui tondũ ona gũtirĩ ngui ya njamba ĩkoma na ngui ya njamba ona to ngui ona nyamũ ona gũtirĩ nyamũ ona ngi ona ngi so niĩ ndingĩ address mũndũ ũrakoma na arũme arĩa angĩ nawe nĩ mũndũrũme ndingĩmũ address ta mũhunjia rĩu acio reke metere cira wao hĩndĩ ya Ngai yakinya ya kũmanĩka nĩ arĩ manĩkaga hĩndĩ ya Ngai yakinya ya kũmapanish nĩ arĩ mapanishaga na hĩndĩ ya Ngai yakinya ya kũmoraga no akamoraga reke tukinyie hau chuma tukinyia hau no tũgũthiĩ tũingĩrĩte rĩu tũingĩre tũtikwamba kuma kanitha tuthiĩ kũrĩ tũkũingĩra kũrĩa kanitha wa Jesus Winner yes muthenya wa ira nĩkaire tũingĩrĩte kũu rĩ niĩ no ndĩrenda kwĩra thirikari atĩrĩ nĩguo ku avoid maũndũ marĩa tũronire ira thirikari nĩ wega rĩrĩa yareherwo kesi ĩkabuata kesi ĩyo narua mũndũ ũcio akatacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩguo ku avoid marakara ma mũingĩ tondũ cira ta ũcio ũngĩacirirwo tene rĩ tũtingĩre onire maũndũ marĩa tũronire mũthenya wa ira koguo rĩ tũingĩre kũrĩa mwecimua na oho ũkĩrĩa na kũcũcũ no wega tuge atĩrĩrĩ twĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ macira maya ma ũhahami wa kĩmwĩrĩ rĩ andũ aitũ mũthikĩrie wega niĩ ti atĩ ndĩra support mũndũ o wothe to niĩ ndĩkĩrĩ na mũtumia no na ingĩagana no mũtumia ũngĩ ingĩtua kwagana rĩ no hikirie atumia ingĩ ingĩtua kwagana no ndingĩagana ngomagana arũme ndingĩka ũguo ndĩ muoyo thamiri yakwa ndĩngĩnjĩtĩkĩria no akorwo kwĩ macira makoragwo me maritũ mũno nĩho ngwenda gũtarĩria andũ aitũ rĩ nĩ macira maya ma kĩndũ gĩtagwo defilement rape case ũhami wa kĩmwĩrĩ mũraria ũhoro waguo nĩ macira maritũ mũno tondũ ũmenye nĩguo DPP wĩtio wũira watĩ Kamau nĩ arakomire na Mwangi nĩ haritũ mũno ũkĩmenya wega biũ nginya mũmaraya ũrĩa mũruate thĩinĩ wa thĩ ndangĩkũrutĩra thurua rĩ ndũnyũ andũ makĩonaga no nginya mũthiĩ handũ keheri na handũ mũkwĩhitha koguo gũtũrehera video ya Mwangi na Kamau me handũ makĩona kĩmwĩrĩ ĩta evidence nĩ nyamũ tũngĩgwĩtia ũtũre ũthirũka na ndũkamĩona ũguo nĩ cira ũkoragwo wĩ mũritũ mũno gũ prove in a court of law atĩ nĩma ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkĩte na nĩ tondũ andũ gũkorwo magĩfixwo mũno rĩ angĩkorwo nĩ mũragĩra mũndũ wĩtwo Simon Kibe twĩ na macira maingĩ mũno ũmũthĩ njĩra-inĩ citũ athuri mohirwo magĩkwĩrwo kana magĩturwo gũkoma na twana na angĩ tũmwana ũhoro wa ũhami na nginya ũmũthĩ athuri acio maigaga nĩ kũigĩrwo maigĩrĩirwo maragia menjera makarĩra makaiga ũrĩa kĩndũ kĩu gĩatuĩkire fabricated ũguo ngwendaga kũmuonia atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa andũ gũtĩkanĩra advantage nĩ tondũ wa rũmena rĩ macira ma ũhahami na macira ma rape case rĩ andũ nĩ mafixagwo mũno na njĩra igũrũ mũno na nĩkĩo igoti rĩkoragwo rĩ very keen na rĩkoragwo rĩ very strict before yohete mũndũ you must produce a concrete evidence no convince igoti beyond reasonable doubt atĩ nĩma mũndũ ũcio nĩekĩte ũguo nĩguo igoti rĩmĩohe otherwise emotions kũrĩra ona ũngĩruta nguo rũgarũge igoti-inĩ igoti rĩtithikagĩrĩria emotions na rĩtitua macira nĩ tondũ wa emotions atĩ ũrĩa mwoka mũrĩ aingĩ atĩ ũrĩa mwoka mũkĩrĩraga aca igoti rĩtuaga cira thutha wa gũthũrima na gũthikĩrĩria na kuona hena ũira kũna mũndũ nĩ ekĩte gĩko kĩrĩkũ koguo macira maya matiteng'eragio mũrecira mateng'eragio ũguo andũ aitũ mũmenya mũkĩdina issues ici you have to be very patient you have to be very smart no nginya mũprove magoti-inĩ tondũ ũcio nĩguo mũtaratara wa watho na nĩ tondũ wa andũ gũfixwo mũno ta rĩu ngwĩre kaũndũ nĩ ũĩ he mũtumia ũmwe ndĩgĩciaria haha ũguo tondũ cũĩ no itũ ndĩroragĩrwo nĩ ciana iroragĩrwo nĩ andũ agima he mũtumia ũmwe wa fixire mũndũrũme nĩ akoma na kairĩtu gake na nĩ wekire atĩa athire akĩentaici mũndũrũme ũcio akĩgwa mũtego-inĩ ngwĩciria nĩ ta makĩrĩ ndũgũ no he kĩndũ mũtumia endaga no gĩtionekaga afixire mũndũrũme ũyũ agĩthiĩ kwa mũtumia athiĩ kwa mũtumia rĩ o kawaida rĩ mũtumia angiuga nĩ gũkoma nake brother angĩtua no kũrĩ na roho twa Jusufu mwanyita kandeho rĩ ĩgĩũka ĩgĩkoma na mũtumia ũcio arĩkia gũkoma na mũtumia ũcio rĩ mahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo condom koguo marĩkia kũmĩhũthĩra rĩ mũtumia akĩmĩruta akĩmĩiga haha dustbin-inĩ mũndũrũme arĩkia gũkĩgangara arĩkia gũthiĩ rĩ mũtumia athire akĩoya silage agĩthiĩ akĩoya condom ĩrĩa
akigucia spams cia mundrume uria silage-ini agicoka agitaka iritu wake agikahinyirira kiga-ini akahinyirira kiga-ini ri agatwara thibitari report ikiandikwo tondu nihoneka hena hinya wa mundrume meha kiga-ini gia kairitu kau iyo ikihuthika ta evidence ati muiritu ni ahamo kimwiri ni mundrume ucio na uhoro ugithinginya igoti-ini na mundrume uyu atemeire njera ndikananyita ni tondu wa tuko tuna such kind of cases igoti ni rikoretwo ri very strict no horo wa guthurima na gutwiria uhoro wa kuha mundu ni tondu wa maundu maturaririria uguo ni wega andu aitu muige emotions kado mu reason out mu sober tondu twathie na gacira kau ka emotions na kiri tukuri hamehia na mehia tuitane thakame wigwa ngani ndaroneka ni oragirwo wigwa ngani nake ni ahithirwo ni tondu wa maundu maya na ndaiga ungiona mundrume urahama mundrume ungi kimwiriri kiu ni gitoi gitina thamiri uguo no tumane uitwo kana wikuongero yothe koguo andu aitu maundu maria tureka twike na ugi muno na twike muno twina ugi ndugeke kaundu ugiciria ureka kaundu guteithia wikore hatika-ini kana wikore wi handu horu no menye forces ya maundu maya mokomania reke inde mwira ndu mumbulira hari uhoro wa kuona ro magikomania ri ti uhoro wa beti ha soko mjinga ti uhoro wa bia ha soko mjinga no ona tika ko twari kutene as we speak thaisi bũrũri wa Kenya ni uhoro thaisi wina mĩrimũ no na ni uhoro wingirĩtwo ni andu na muno nginya utangĩciria ona kwa gukorwo hi ringi no kona ni kuri majaji me thĩinĩ wake wa yundu ici cia uhoro wa gayism na uhoro wa lesbianism uguo aya ni andu very empowered from the kingdom of darkness aya ni andu mena network aya ni andu mena hinya aya ni andu mena mbeca uguo mutigeciria ni mukuboga buguvia mutangarie mundu haha uria mureciria na mutiwe ni a me thutha wake mutiwe ni a maramu support niguo eke giko kiriku eke giko kiu koguo andu aitu ni ndamutemerai mugie na uge na mwihuge na ndikire na uru uhoro cio ni uhoro muraihu muno na ni uhoro gwihoka o mundu ni akirogota kaundu ti uhoro wa emotions igoti ritindi na emotions na uhoro wa cira ni ugitake time koguo ri mwecimu reke turikie maundu macio ma maundu macio mauma by the way tukwaragia meta by the way ru tuigire uhoro wigie bururi na tuthio hau hari ahunjia acio ni tuonete mundu ugwitwo president he kahinda thirikari eno gwa kahinda gaka mbeca ni cirarutwo kanitha cigicokagio kanitha agathoreki ni utongoretie muno kaundu-ini kau no muthenya wa ira turonire president ni ararutire mbeca nyingi muno kuria kanitha-ini wa Jesus Winner no gatoke ni gakumara support ni mbeca cia ku support haha uguo milioni 20 milioni 20 na thirikari kwa kahinda gaka he maundu maingi muno matararuta wira SHA president ucio arakirutire mbeca icio no yarakiuga ati nyamu ino ya SHA ndiakiruta wira yes riu hau na tungikiuga atia ona tukiingiraga kuu nginya riu gukiingira horo wa thirikari ona muhunji uyu no nyende wambe warie wake uyu Mwai tondu nowe gutuika nowe wahoire president nowe wamuingiririe na nituonete muno kinya abunge ingi aria matama ringi makome against muingi kana aria maragia mwari uria muingi utarenda kuigua akururia kuingi nikuo mathie nikuo mathomaga muno na nona no kuo president arathire na ni arumagaritio ni abunge nginya ringi andu muingi aria matarenda ndiye uhoro wa muhunji uyu ungiwaria atia ni ahunjia aria na ugaga ni ahunjia aria ringi kunda gutume kana ni muhunjia wa ma ni prophet wa Ngai twagurwo kurumira uria othe arauga inyu ndamurora wega na maitho ma roho ri ndona ta murenda njuragirwo nyungu murarindika muno njeri uhoro wa hunjia bara ino wendikire guoya ni njugaga ngaiga maita maingi tondu nie ngagithikwo ni ciana ciakwa ni njiarite ndigabatara guthikwo ni itoi ndamwĩrire atĩ tukiambia cũino mĩeri 3 mĩthiru nĩ kũrĩ ahunjia komerera na nĩ kũrĩ ahunjia tukunia na nĩ kũrĩ ahunjia thata cia bũrũri o tũrĩa tũkoretwo tũgĩcategorize ateti kũringana na ciĩko ciao Jesu atwĩrire atĩrĩrĩ mũtikamamenya kũna na ciugo cia tũnua twao no mũkamamenya nĩ tondũ wa ciĩko ciao na matunda macio Jesu ni ahenia muhano wa mundu wi roho-ini wa Ngai ri
maciaro maria abatie guciaraga ogwo turabatara kurora maciaro ma muhunjia fulani tukahota kumu classify we no amwe no riku ndikamanyita na maita maingi kanitha ici cia andu aya kiumberi ni makoretwo muno magitongorio ni ukoroku tondu ndikuona muhunjia wina ungaithini wake ni arona uria atumia itu makuire ni tondu wa kwaga urigiti tondu thirikari irarihwo mbeca ni wa njiko cia SHA igacoka ikarega guthie kuriha thibitari ikoya mbeca icio igatwarira hunjia harambe-ini na magathii ka maundu maria mangi mao itondu mbeca ici cia toroka ni milioni 20 hatira handu unongetia any bank transaction nduri handu ngiona bank transaction ici ni mbeca cia kurutwo bufa-ini cie cash mundu agathia geka atia ici ni anagwo cash aracikiragwo bengi tondu ni mbia cia uici ici ti mbia cia William Ruto kwendia nguku kana kwendia matumbi ici ni mbia cianyu iria anake itu na iretu itu marengwo mucara-ini everyday ndamonie payslip mbeca itoikaine kuria iratwaro na nginya umuthi tutie twaro atiriri mwaka uyu umwe twarogota house levy ya mbia ciganona ihuthikite ciganona itigarite cigano tutie twaro maundu macio mothe uguo ici ni mbia cia Wanjiku imwe kwa imwe na ahunjia ati matiui ni moi no riu ri tondu ahunjia matetagira nda ciao ri na marongoreirie gwitongia hamwe na akaona ciana ciao ri na magikorwo thamiri ciao igikua me muoyo nginya matingihota gwiciria atiriri ndaneo milioni 20 na shirika akwa me haha ciana ciao ni nyingate thukuru tondu thirikari umuthi twaria nawe ni aremirwo kuriha capitation umuthi ma principal matirahota kuriha biro ni tondu wa kumwo capitation ni thirikari ya William Ruto ahunjia matingika atia matingiyurio guo uguo giko kiria ndironie muthenya wa ira president William Ruto akiana mbeca milioni igana ria 20 tondu 120 arareha down payment ya 20 million na arakiuga milioni igana rimwe ciike cienjera njugi atiriri bururi wa Kenya ti bururi religious bururi wa Kenya ni bururi secular na tubatie gutongorio ni watho na mitaratara na kihoto nduri hindu we president ungiukira wa milioni 20 cia Kenya ati watwara kanitha fulani tondu nikuo thomaga kana tondu nikuo witikitie horo wakuo we niwe witikitie kuu ithu tutitikitie kuu we niwe witikitie mwaini akaciama ithu tutitikitie na tuna kihoto gya kwa gwitikia ona ati andu Bible atu tumwitikie nwanyita so nduri hindu ngiambia cia Kenya tware mundu fulani tondu no cia ne ukora thira tugacoka giteini aingiona matimu nwanyita aingiona matimu na matingira kumenya nwanyita no horo wa urathi uyu tukoretwo tukihenio naguo ati mundu ati no arathi utire president arathiria gicinda president ndathuragwo ni mahoya president ndathuragwo ni urathi president athuragwo ni kura through the ballot ni kura ciatarirwo imwe kwa imwe William Ruto akihituka gite 2022 ni kura ciatarirwo Uhuru wa Kenyatta agicinda gite 2013 2017 hatire mahoya mataragwo ballot-ini gutire urathi wataragwo ballot-ini nwanyita we no gatuka content creator hatire no urathi ndarathiirwo ni mundu akurathiire guti mundu akurathiire nduka nwanyita mikoreno siasa ifangagwo no horo siasa ifangagwo na kindu gitagwo numbers na tutigitie hani tuthie githurano-ini ri gutire mundu tamenyaga ni mwena uriku uragwa ni mwena uriku uracinda nwanyita ona nyu mukibetaga Manu na Manchester na mugeka atia na mukaria beti nwanyita uhoro wa ati muhunjia ni ugire ngane ni egucinda ri giki kiri kihunjio kiria kirahunjio ndire guku the gospel of prosperity na ringi guthimaniria maundu uguo akona taru to mundu ni agurite ngari ri waguria ngari tondu muhunjia ni akora ni ukagia ngari tone hikanite ndahikanite tondu muhunjia ni ndathiire ati akija ni kugia mucie nwanyita ithomo ici cirahenani andu marahuthira guku cia kuhenania ukahaipu andu ri cia prosperity ri ati ngeira nyone no ugacinda gitiri hau hatiri urathi ni meciria ma mundu ta mukora we hothiruka guku akiuga ngai aranjirire na wiki de eto mikawa-ini akinyua cai akihunga utatiro urathi nwanyita akihunga ura thirikari-ini kurathie akihunga ndeto cia icung'wa akahunga cia William Ruto akahunga cia Rigathi akahunga cia Raire akahunga ndeto ciothe thirikari-ini akonaga kuru uria kurathie agacoka agateng'era kamera-ini ngai aranyonie tutanathie muno ri ngai aranyonie tutanathie muno ri Ruto ndagacinda 2027 ona mwana wa ciarwo umuthi arakeigua riera Ruto ndagacinda giti ona muguruki we njera tha ici ri mundu wohetwo njera kana Mathare ri arakemia Ruto ndagacinda giti ndikanwanyita so uhoro wa guthio mundu akahunga ndeto agacoka agekira gacuku tari karana kanju agateng'era ngaro agathima kanju na agekira mutharaba agoka kamera-ini akira andu ngai aranjirire andu itu muohere wana-ini ucio
andå aitå mwehere å rimå-inä å cio tondå å rimå å cio å kå må nyarira å rimå å cio å kå må hä tithia njä ra nona nginya Ngai å cio mwethaga maå ndå-inä macio må tikamona tondå Ngai ndakoragwo indo-inä icio ä no ä tiga tå ä Ngai witå no ä no ä tiga tå ä Ngai å rä ekaga na å rä a hana å ngä rå mä ra hunjia mwe no wä cirie Ngai nä må gå rå ki wanyita å ngä rå mä ra hunjia mwe no wä cirie Ngai nä må gå rå ki kana Ngai ndarä må two mwega munyakane atä nä tå ä Ngai witå å rä a hana å guo ona mageria gå tå rehera Ngai wa confusion Ngai wa å Ngai wa wanarä nä tå meraga tå ramonera iti-inä ithuä nä tå ä Ngai witå å rä a hana nwanyita andå aitå mehere å rimå-inä å cio å guo å horo wa mbia citå gå twarä rwo må ndå atä tondå nä we orathagä ra gå tirä mapresident erathagä ra nwanyita Ruto ararakä rä mandä-irä athomaga gå kå maita matatå Sunday mwe athomaga service itatå gå kå Sunday mwe agetha kura ndangä agä ikarä te kuga kä rathä rwo agä ikarä te kuga kä atä arathä rwo na tå gacoka tå gakorwo na atungatä ri akoroku må no niä maå ndå marä a ndona na hunjio må thä niä ndirä ndamona handå bibilia-inä he må ndå wetagwo Elisha taäni ta karanja wa gatå haha wanyita å rä a wakorirwo nä må thamaki wetagwo Naaman å rä a warä må nene wa mbå tå ya ita ya Suriata må ndå warä na mbeca nyingä må no rä u ti ciringi cia Kenya thahabu na fedha indo cia goro må no nwanyita akienda kå honio må rimå wa mangå na rä rä athire kwa nyå mba ya må nabii ona ndarä kå ndå atå nganire nake ona gå tirä kä ndå amwä tirie amwerie thiä rå ä rwa Jorodani wä ikia maita må gwanja no gwä ka atä a ona agä tirä kå må tå mane aitä kå må tå manä ra må thamaki akä å ria atä rä rä indo ici nacio ngå rehete rä nacio wacio atä na ngå kä reheire ndungatä ya Ngai Elisha agä cirega akiuga niä tiri ndä rakå honia nä hinya wa Ngai å reka atä a å rakå honia gå tirä kä ndå Elisha amå kä rire kuma kwä må thamaki å gwä two Naaman å må thä å tanyonia Elisha nyonia Elisha å tigarä te å ngä reherwo mbia nä må nene wa jeshi arege kuoya nyonia må thamaki må nabi å tigarä te å ngä reherwo mbia cia SHA å ngä reherwo mbia cia ciana citå å ngä reherwo mbia cia igoti ritå cia house levy arege kuoya nyonia må tigarä te nyonia må tigarä te no ko we nä å ngä atuä kire å mwe wao by the wagire gå tuä ka må hunjia nä kä na kå ringana na comment cia andå nä ndakionire arä my classmate thukuru ya theology nä å gå thomete theology wakiagire gå tuä ka må hunjia nä kä ndikira må hunjia wa kwaria ma ngeragia mohoro wa ũteti ũhoro wa bũrũri ũhoro wa mĩciĩ ũhoro wa mũtũrĩre njaragia ma na the common thing thĩinĩ wa mũhunjia na mũndũ ũngĩ wothe mwega nĩ gũkorwo kĩaria ma so maũndũ marĩa njaragia mama rĩ marakata cross koguo nĩ makwalifaĩte gũtuĩka mũhunjia koguo nawe no wambie kwendia maguta tondũ hau aiga atĩ anabii kwanja moka kwaria ũhoro wa siasa kwanja ona twaria specific maragia ũhoro mũno wa siasa tondu ona nĩ maũndũ maingĩ mũno wanatwĩra ũrĩa gũkũhanĩka na gũgathiĩ ũguo rĩ koguo nawe roro tuge ona wĩ mũnabii ona ta rĩu thaa ici rĩ njĩra ĩno rĩtũ haha rĩ Batoni ya Rigathĩ wa Gachagua rĩ coalition yao rĩ thaa ici niĩ nĩ njũĩ no ũgatuĩka flag bearer nĩ njũĩ no ũgatuĩka running mate ũrenda njũke haha njĩre andũ atĩ Ngai aranyonirie ndingĩruta wana ũcio Batoni ndai no nĩ njũĩ no ndimenyete tondu Ngai aranyonirie na ti kwĩrwo wĩrĩtwo nĩ mũndũ ndimenyete tondu atĩ Ngai aranyonirie na ti kũrwo ta ndotete no kũrora line up ĩyo ũkona ũrĩa hana ũgacoka ũgathoma emotional intelligence ũgathikĩrio andũ ũrĩa maraiga ũgacoka ũkaria na atongoria ũkaigua ũrĩa maraiga ũkamenya harĩa mũgerete nwanyita ngũka hanjĩkĩre kacuku na ndeng'ere ngarathimwo ũkanjũra njĩke mĩthaba njũke njĩra andũ ha Ngai araiga niguo manjĩtĩkie ndĩ mũnathi niguo macoka mahũrĩra thimũ off the camera tũtarĩ thĩinĩ wa show ngametia mbia no mheshimiwa Ngai ndakanareke ngaruta waganu ũcio maica marĩa mothe ngũtũra muoyo anabii angĩ ona nĩ macokagia mũndũ mĩaka ta ĩrĩ kĩũndũ ũgĩte mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku no gũkĩana anabii acio kĩrĩa mahakũragia makwĩra mũtumia ũcio umĩ nake gwaku tiwe waku na mwĩna ciana 10 mũikarĩte mĩaka 20 nwanyita anabii acio kĩrĩa mahakũragia makwĩra thĩna waku nĩ tondũ wahikire mũthuri ũtabatiĩ gũkũhikia anabii acio kĩrĩa mahatunya atumia aka gũkũ makiuga no niĩ ndigarĩte mwega arĩa angĩ othe nĩ ũru wathiĩ na thĩna atĩ okorwo ndũgĩa mwana magakũhe solution ya ũkome na mũtungatĩri andũ aitũ no nginya mũhĩge ũcio ũrekwĩrwo niĩ hakwa ndirĩ na ũira nĩkĩo ndahũthĩra kiuga ũcio ũrekwĩrwo ũcio ũrekwĩrwo nĩ arahama andũ kĩmwĩrĩ rĩ ndarĩ o mũnabii nĩ prophet tũrĩte gũkwarathĩirie andũ Ngai araiga andũ aitũ no nginya mangĩũhĩga na nĩho ndaiga atĩrĩrĩ andũ aitũ rũrĩrĩ rwa nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi
family yake ma area nugamagirira mwaga go separate uteti na kanitha oma tugucoka irima riria twari William Ruto arari na kiumia kigima gia ku master a very good worship song iria agoka kuina kwa Mwai ashirika othe marikira maigua Ngai nyaharuka mikora yake iria mumaga thutha itongoretio ni akururia marari na kiumia kigima gia gwetha vasi thini wa Biblia vasi iria iguthomwo ashirika mambie kugia na mwarunyo maigua ta Ngai araharuka thini wa kanitha marathie kuria kwa Mwai maramwita kando arabanga kira arabangirwo ninyu ni muwi Mwai githomo gwake githira ta kiangoni thaa 11 kireka 11 no muthenya wa ira arahunjire nginya thaa 3 sharp ararikia niguo riu platform ya kanitha ri iracokire iratuo a political rally kuma MCA kuma MP mukaruma na mukaria mukarikia nginya president arikie ndikanwanyita gastairo kau karahuthirwo na njira shirika akuria Jazwina although ndina information ni njoe tinyu muraugagiriria President William Ruto arathiete na mikora yake makari ha guns ikagurirwa firingi na ikagurirwa vuvuzera magacoka makarihwo maoccupy ite kuria kanitha-ini niguo William Ruto na mikora yake magota kaundu ukaugiririo na ogranya muyo yaira kuria Jazwina ri kirindi kirari confused kiraugagiriria even out of no reason excitement ira rari kuo irari excitement cosmetic iconic kuri githungu takio ni ndiui ya guthondekwo irari excitement cosmetic kaundu stage managed nwanyita nikio maraugagiriria even where they are not necessary ukaigwa ni maugiriria president kugweta kaundu kaigwa ni maugiriria vuvuzera kanitha-ini ri ciraumite ko tondu nirigwikaga vuvuzera ira ringi nikoragwo kuo njiri andu aitu William Ruto ni aramenya nginya na kanitha ni mutahikite na ni muonire kiundu kiria onirio kuria Mobatha Bishop Lai ahunjire kindu gitagwo the Kingdom Gospel injiri ya gukania andu waganu na mehia na kumera njira ya maneno iyo niyo twitaga the Kingdom Gospel niyo ahunjirio Sunday kuria Mobatha ni Pastor Lai William Ruto hau aigua gitiki na mwaki nginya akaigua gukirathie kioro nwanyita atari na bata aigua gitiki githigina ni tondu wa haifu iyo ri na ni akoretwo agicokerio bia ni Catholic bishops kuria thi kuruta mbeca cia uici ri aramenya nani no ngumubangira wara kanitha no murona mwenda kuonania ni ndahikite ri nani no yo ngumuonia atiri ndahikite ndi umwe wao arabanga wira muno kuria Roysambo imundu nyingi biu imundu nyingi irari vuvuze na mabiringi maokipaite cia mbere niguo aingira ku na andu ake ri aragweta kaundu gukaugiririo akagweta kaundu gukaugiririo andu othe riu moe ni kanitha wa Jazwina uraugagiriria ona he andu ndiona makiuga ashirika Jazwina ni tugege marugagiriria undu maundu mataramenya acio ti ni ndithomaga kuo no ndimwira acio na ti ashirika Jazwina aingi ni andu mararehetwo ku stage manage William Ruto ona nie ni amukiro thiini wa kanitha na nikio ndirera andu itu na ngamera ringi na ringi na ringi ona mundu angigoka arire thakame kanitha-ini muteti oke akramite Bible verse iria ciothe njega thiini wa Biblia oke na kanju ya hoiti itherete ta mwanga muwe oke akioragia na thiomi ta cia raika oke kumuhoera kura na kumwarira uhoro wa gite kanitha-ini mundu macio mutikanetikire na koro mwanjigwa andu aitu mutikana tue matua moteti uria mugaikia kura cia thiini wa kanitha mutikanetikire gutua matua manyu moteti thiini wa kanitha tondu mugakorwo muhingicitwo maroka makahuthira iundu icio niguo mukario nwanyita tariu ri imujire na twiga kanitha ingiona ni cia ngoma andu matifati kubishana ithui mafati gutika ni cia ngoma kanitha imwe ni kuri kanitha cia ngoma ai ndaiga atiriri Jesu aturia atiriri tukamamenya ni tondu wa ciko ciao no ti tondu wa cigo cia kanua nwanyita ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga akoragwo na thina na uria ureka ona ngiuga Jesu ni mwathani ona ngiuga Jesu ni muhonokania ona ngiuga Jesu ni mwene hinya wothe ngoma nda thina nawe undu ucio ndungituma ngoma make ngoma akoragwo na bata na uria ureka ngoma akoragwo na bata na ciko ciaku ndikanwanyita tondu maundu ni weri Ngai atuheire watho uria tubatie kurumirira tugathie thamaki-ini nake wira wa ngoma ni ku make sure atiri watho ucio turiunaga every day wira wa ngoma ni gwika atia counter attack ku make sure watho ucio twaheirwo ri tutie tugeka atia tukauhingia niguo tutikana kinye kuria twereirwo uguo ciugo cia kanua ngoma ndakorwo na bata nacio akorwo na bata na ciiko ciaku muthenya uria ugakora ugika ciiko irakararia watho wa Ngai ri ukamenya we na ngoma
mwirorire Kimoja. tiki kimoja mwirorire mugika ukamenya we mwenago mwirorire mugikena araigwa wega muno ndu waku hinde iyo nwanyita na nikio nginya twirire atiriri to ni amenyaga uguo mutikana rore ciugo cia tunua twao mukarora ki ciuko ciao muthenya wa ira kuratwikire atiriri Jesus Wina ni gatuo polling center niguo 2027 ndahenaria araugire kwanja ndahenaria araugire ati gatuo police station ati batikenda gutukana na andu ndahenaria matikenda gutukana na andu aya angi niguo President William Ruto akonio uria Jesus Wina yake ngoro-ini yothe ati kura ciao igaikirio ku kanitha-ini ituo polling center niguo kura tondu acika cio ni ngiri 40 niguo makadeliver ngiri 40 kwi William Ruto niguo William Ruto akona atiriri uria ngoro-ini ciao haria mamuigite na uria mbia ciothe kuneana kuu ri ekurihwo wega na wega njirai atiriri Tuesday ya mweri we 8 2027 akoro muthenya ucio niguo Jesu abangite gũgoka kugira kanitha wake ri agoka akore Jesus Wina na gĩikario gĩa kura ri makerana atĩa na Mwai ni iboko no ta uria kire akore kanitha ni police station akoro muthenya ucio Jesu niguo agakorwo agicoka ri kugira kanitha wake ri akore Jesus Wina kuria na gĩikario gĩa kura ri makerana atĩa na Mwai na ashirika ake au ni iboko cigaka ateta cia hekaru nikio ndiamwira atiriri akorwo ni kigongona kia Ngai kuna ri uguo gitagwo ri giatuika gĩikario gĩa kura na njĩra ĩrĩkũ akorwo ni kigongona kia Ngai ri giatuika ati nikio riu political rally nikuo atati marahingura sati gĩthũri kũruma na ũrĩa mekwenda wanjĩra ati kigongona kĩrĩa twĩragwo ati nĩ mwaki gĩtithakagwo nakĩo ati gĩtirangarangagwo nikio kĩahonia andũ mathaa merĩ thutha mathaa mangĩ merĩ nĩ gĩacenjio all of a sudden gĩatuĩka platform ya siasa na ũcoke ũnjĩre kĩna mwaki gũtirĩ mwaki kĩnaguo gũtirĩ mwaki kĩnaguo na president gũtirĩ kigongona ona kimwe gũkũ Kenya kĩhũragĩrwo ateti kanitha-inĩ muhunjia wake angĩtũra gĩkĩgora kiu ati nĩ mwaki ati nĩ Ngai ndakoragwo hau tondu we nĩ ũgĩbuata maũndũ ma moteti-rĩ mũno rĩ na kĩna ũrĩa hunjia marakĩaria rĩ ndiũĩ kana Mwai we tondu thaa ici nĩ akiuga nĩwe wakĩrathire ndiũĩ kana hĩndĩ ĩno Gen Z gwakĩrũrũnganagwo kana rĩrĩa gũkoretwo na maũndũ ma bũrũri nĩ akĩarĩrĩria maũndũ macio nĩ thiĩ na rĩrĩ mwecimua nĩ ũragĩkiuga ateti kwaria kanitha-inĩ na gũkorwo na rĩu nĩ tũrona ona Gachagua nake akĩaragia kanitha-inĩ akadepopularize thirikari ya Ruto ye nĩ excluded tondu ona tũngĩririkana ona rĩrĩa Ruto okire kũu narĩ nĩ njũĩ nĩ wakenete mũno hĩndĩ ya UDA rĩrĩa gwatigĩkire atĩ nĩarathirwo rĩu nĩ ekate tondu hĩndĩ ĩyo wakĩinaga rwĩmbo rũu araina ona no twage kuga hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici andũ mahingũkĩte maitho rĩu ningĩ thaa ici Gachagua onake areka the same thing kanitha most of the time nĩkuo onake arauga mwathani onake athiĩte na mwathani agocwo kwanja Gachagua ũkainũka tene anga nũ ũrathambio ngĩ magũrũ is it common to everyone hena maũndũ merĩ ndĩrenda tũiguithanie kuma ũmũthĩ maũndũ merĩ akorwo kigongona kiu turerwo nĩ kia Ngai ri akorwo kigongona kiu nĩkĩo Ngai ikaraga ri uguo turerwo ri akorwo kigongona kiu kiumaga mwaki ri ati nĩ gĩbatiĩ kũneo gĩtĩo ri nĩ gĩtige gwĩkĩrwo teti ndaiga nĩ gĩtige gwĩkĩrwo teti ri ndaiga nĩ gĩtige gwĩkĩrwo teti ona niĩ ingĩgoka kanitha-inĩ ri niĩ ndikaria siasa niĩ ndiragia siasa kanitha-inĩ chuma niĩ njaragia siasa mĩbutĩti-inĩ kũrĩa kambĩ-inĩ na kamera-inĩ niĩ ndiragia siasa kanitha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ ngaria siasa kana ngahũra siasa kanitha-inĩ tondũ ũcio ti mũtugo wakwa wanyita no angĩkorwo kanitha na igongona icio no indo cia kawaida ri akorwo gũtirĩ mwaki ũkoragwo kuo ri ũteti nĩ ũhũrwo ĩni ũteti nĩ ũhũrwo angĩkorwo kĩgongona gĩtiumaga mwaki akorwo gĩtiumaga mwaki ri akorwo kĩgongona kĩu ti Ngai wĩ hau ri no tu kĩndũ o gĩa kawaida no kĩnyũmba tu no go down ya kawaida ya gĩtũngano ri ũteti nĩ ũhũrwo ĩni ũkĩhũrwo na akorwo kĩgongona kĩu nĩ kĩagĩra nĩ kiumaga mwaki ũteti nĩ ũtige kũhũrwo rĩu tũtigũkĩona gũkũrĩtie kana Mwai we nĩ aririe hĩndĩ ĩno Gen Z moraga kũ ndarĩaria mũthenya ona ũmwe thĩinĩ wa ahunjĩra manarũgama bũrũri-inĩ ũkwaria mũgambo magĩtetera kĩhoto kĩa Wanjikũ Mwai is not on record he's not on record onake ahana wa bunge aya ukiuga nĩ othe mekarumu kamwe othe mekarumu kamwe na nĩ tũrakĩonire president nĩ akĩheanire kũ milioni 20 na ho aragĩconfessira kũu nĩ matĩ SHA ndĩraruta president arauga atĩ SHA ina mathĩna after kurega kwa kahinda karaihu muno akiuga nĩ aradimit ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ harĩ wara ateti mahũthagĩra wa kĩndũ gĩtagwo reverse psychology na William Ruto nĩ ahũthagĩra strategy ĩyo mũno
na nä strategy ä rä a ahåthä Uhuru wa Kenyatta maya Ngai na nä atoririe okaga akaimä ra må ingä-inä agetua må raika agetua må ndå wendete Uhuru wa Kenyatta må no agetua må ndå å nyihaga må no he boss wake no å tukå macoka boardroom arara agä ciria å rä a angä oraga Uhuru wa Kenyatta arara agä thiä no tukå agä ciria å rä a downfall ya Uhuru wa Kenyatta ĩngĩ oneka na nä kä Uhuru wa Kenyatta aumagä ra kamera-inä aririkana maundu maria mundu uyu muraugira ngemi maya Ngai aramugereria utuku ri akarakara nginya akahura podium ni muri mwe uria niki giatuma Uhuru wa Kenyatta aririe na marakara miakena aimagira muingi-ini akarakara muno tondu arageria kurigwo mundu maria aragerio ni mundu uyu no mundu oimira guku ri aretwo mundu mwega ni to ria wakugo kageni ri ukagana mukaguo ageni marikia guthii ri kambia kora mutumia aku makudi ukimuruma ciugo njuru nwanyita gutiri mundu muruta ta mundu wa muthemba ucio uguo niguo William Ruto ahana SHA gukorwo etekuruta wira ri ndanamenya ira ndanamenya iyo ona akimirehe ni amenyaga uria kumitwarithia ni amenyaga uria gukefiru ni amenyaga mbeca ira ciothe egukorwo agikama nake ya through program iyo undu wothe ni abangite uhoro wake kwenda kuonania muthenya wa ira ati ni ambia kuona ni ma ndiraruta wira ri arageria kwendia kuonia Kenya atiriri ni taramathikiriria in as much as ni ngoretwo ngimukararia ri na tondu president mwega uthikagiriria nduri ni admit ndiraruta wira nwanyita arageria kwenda kwenda isa Kenya amonie we ni tondu ekire hindi ya finance bill akimikararia akimeraga ciana cito ikiuragwo akiringiriria nginya abunge na akibahaka na akimaneonda nyamuyo no nginya hituke yarikia kuhituka bunge atwarirwo ri agetua muraika agetheria muno agetua we ni brother ya Jesu uria munini akiuga nie ngurugama na Kenya nyamuyo no ti njega itigwekire kugeria guthaka na meciria ma Kenya kwenda kumuonia we ri he's a caring president he's a listening father of the nation no araigire ati ada kuonania abunge nio ngoma abunge nio matathikagiriria no nie ndita president ndita father figure wa bururi ri nie ni thikagiriria andu na nyamu ino tije ni ndetekania na inywe ageragia guthaka na meciria ma Kenya riu njira andu itwatirire haha araugire shati njega ndanamenya ira ni aroi ndanauga ti njega ni arite mbia cia SHA nyingi muno mathibitari magana matandatu turaria uhoro wa magana magana mugwanja ni mahingirwo na mahingirwo ni tondu marigita andu na mbia cia SHA ndakadi ya SHA matwarira thirikari biro thirikari ikakuriha thibitari icio ikihinga program iyo tondu megukuriha ndagitari naki mekugura ndawa naki twina andu aingi muno makuite kuma ria program ino ya SHA William Ruto arehire na tondu arathaka na meciria ma Kenya ri ndaiga atiriri ona amithondeka yagire ri na ni turenda yagire ri kana acokie NHF ri whatever egwika ri no akainuka oria rika no akainuka no ndanauga ti njega araugire mumwitikie ati ina mathina no in process no iriko njega for now ati muko mwi patient andu magikuaga program nene teyo ri no nginya korwo na mathina program tondu no yo no ona ni nene tondu ni nene riu koguo mukiririe ta miaka ringi 5 kana ki andu magikuaga kuringana meciria make President William Ruto ni mundu very incompetent ni mundu tafati gukora president wa bururi ona ndafati gutongoria ginya gite kia munada uguo no akainuka Chumamoto ndio atatu kuriki na hena mbeca ciraga I think is it 104 billion yeah 104 billion na mbeca cia SHA iria ciarĩ cia NHF mbeca ciathire tondu SHA twakiambirie weru na gikiheo fan icio ni mareire na thibitari nyingi ciarĩ na biro cia ndaga NHF ri itia compensate na gitumi kinene kiria kiratumire thibitari ici 700 withdraw ri irari faire karugano karia ka NHF yahingirwo kwina bilioni makiria ma 30 thibitari ciabatie kurihwo na ikihingwo na itwika kora nago maana atiriri ninge bilioni yambie go pile up ino ni program njeru president tondu no wangari ukui angiukira utuku umwe aige ni amihinga ndaruta wira ri andu aya busy marandai makarihwo no nikio thibitari ici cirathie ira withdraw no aga clarify hau uguo na kiria kiratuma thibitari cia kurihwo ri tondu wanji kundaruta mbeca kakwe mundu na kadi ya SHA utariha kwena mundu ungithi na kadi thibitari athondekwo itari valid angithie nayo itikuwa ni ariha ariha thirikari ri wira thirikari akiri undu umwe tu wira thirikari ni guconnect murwaru na thibitari tondu ucio niguo ira insurance right uguo we murwaru wahe thirikari mbia ri
yage gå connect na thibitarä rä tukiuga mbia irakwamä haha uguo mbia icio ciratukaniraga 1.4 billion ci mä huko-inä ya teti nä cio må ratwa kå rä a Karen må kaneyo na kå rä a kanitha nä cio iratwarwo makanitha-inä Wanjikũ athiä na mbere na gå thä nä kana athiä na mbere na gå kua nwanyita na å ngä rora William Ruto wega ona no wä ciria nä må ndå nginya må roge meciria ndarä sawa ndarä sawa no wä na må tuo mwega ahead of state å ngä twara kanitha-inä mbia milioni 120 na ũĩ budget ya mũmbunge thĩinĩ wa constituency o mwaka aneagwo mbeca ta icio mbeca iria ũrona ndĩrĩnyo wake irathi rangi tairũ agekĩra bara concrete rĩu ciothe cianeo kanitha ũmwe icio ciothe ndĩrĩnyo aruta nacio wĩra kĩarũ mwaka mũgima nĩcio icio William Ruto aratwarire kũrĩa Jazwina nĩguo kũu gwĩtĩkĩrwo nĩguo mwĩtĩkĩre kũu gũtuĩka polling center nĩguo kũrĩa icio ngiri 40 igatuĩka ciake andå narä agä nä å andå aya marakwa o må thenya tondå må ndå å gwä two Trump araugire andå meringie na mä itå ya kwao araiga ndekå må gå rä ra condom na ndekå må rä hä ra ndawa cia må kingo arahinga program ä yo araiga mwenda gå kua må kue kana mwenda kå hå thä ra maratathi kana thogithi må hå thä re nä program ä yo ä ranagwo na as little money as below 500 million per year etiguo below 500 million per year the whole program ira ngona mbia icio na andu aria marutaga wira thiini wa department icio mathibitarĩ marainũkire aria marutaga wira kwa Red Cross marainũkire andu othe ici arwaru a mũkingo matirona ndawa ona it is on record gwĩcia nĩwonire news-inĩ condom gũtirĩ rĩu andu mahũthĩre maratathi ma cukari nĩ tondũ wa kwaga tu milioni 400 ciakora ni program iyo na William Ruto aratwara kanitha-inĩ milioni 120 mũndũ ũmwe na icio nĩ sande ĩmwe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca iria William Ruto ahũthagĩra wiki ĩmwe rĩ nĩ njiganu kũrũgamĩra program ĩyo mwaka mũgima ĩrĩa arahingirwo mucoke munjire atiriri ati ni ona ngire baba mwega gwakwa gukira William Ruto ni ona ngikira ni bururi na mutu mwega nginya gukira William Ruto hau ni matondu ona tondu tonini tondu logic priorities pana ona niguo ndenda kuria atiriri ona itena PhD no dwe bururi uhana ta paradise okuga tawa mwangi ugire I can run this country better than Pio ona itena PhD no ndongoria bururi wega na kwa himu gukira William Ruto riu twe haha kurani bururi ri muhecimu ari riu turakiona riu mundu ukiuka ni Taraira ni akiguire kuria AU kuria Addis Ababa na ni agiukire guku Kenya na riu kuragituika ati riu ona ni ngatheti ici kwandikite ati gutuika cikaigetirwo Raila ariu arenda gutuika ta co-president ati na mundu ukiuka ni Gachagua no agitwirite ati tha ici moyo wa William Ruto aunyitiririe tu he Raila ati Raila angi Ruto ehocetie tu he Raila ati Raila angiehera na Raila wothe uri orenda ona angienda guthwo kuguru Ruto no amuthwe Ruto angienda thambi Raila angienda thambi maguru Ruto ni guthambio hihi ni ukona undu ucio tari wa mata kakuhinde Ruto angi Raila angi kwa kigairwo mahinya thirikari na ta ko nginya tene kuheo ofisi no ngaigwa nginya Kindiki ni aguthamio atwaro Karen hindi atweka show mweri last month ri hindi ya githuno gia thia na mbere kura Addis Ababa ri ndamwirie moyo wa Ruto wa siasa ti moyo wake wothe wa siasa maisha make ma siasa moyo wake wa guikara giti-ini up to 2027 ndamwirie guko-ini kwa Raila kuma muthenya uria Raila declareirwo niwe wina majority thini wa parliament ngimwira riu nginyanagia na hau guikara giti-ini kwa Ruto nginya 2027 guko determine Raila ni akwenda kana ndekwenda ni ndamwiririe uguo ni akiguire giti na niwe wina majority riu tha ici ri Raila akiuga William Ruto ni ekuinuka no ainuke tondu wina majority thini wa parliament na egucoka oke akijoin na Kalonzo na Rigathi na aria angi William Ruto agiruga kiroko riu guku determine atiriri no Raila we mwenyewe kwenda okorwo ni ekwenda Ruto inuke before 2027 ri ni ekuinuka okorwo ndekwenda ri hatiri kindu tha ici atangineyo tondu muoyo wa Ruto wa guikara giti-ini kiu tha ici ri wi moko-ini ma Raila uguo ona gutiri kindu tha ici ona Ruto ona Raila angitie ki abatie gutwarira ni Ruto atengerete so akorwo ni ekuneo giti gia maybe akore co-president maybe aheo office ya Professor Kindiki aneo maybe andu akumurangira maybe aneo ginya budget aneo ginya ni sawa ni okorwo ni ekuneo ni aneo we don't care no uma wohoro ni atiriri na ni tingai urakinyonia ni siasa uria ciana no uria cikarite no uria Wanjikũ ariga ground-ini 2027 ri William Ruto ni akainuka either magakorwo na Raila kana agakorwo e wika
nä atä no ageka atä a no akainuka å rä a ithabu rä a ciaca rä igä te rä either Raila nä agasupport må ndå å gwä two William Ruto 2027 rä ä yo ndä ka make any change kuinuka no akainuka either Raila nä aka withdraw rä athiä arå kivyake rä Raila angä ka withdraw arå kivyake William Ruto oka namba ithatå after Raila na after må ndå å rä a å gacinda å rä a wä coalition ino itå ya Kalonzo na Rigathi William Ruto oka namba ithatå na ithatå ndirona ta ngä å tagä kona må ndå å ngä rä u tukä namba ithatå nä we wa må ico nä wa må ico tia kona må ndå å ngä nä kona namba ithatå no å karigia mbira kupingwa no Raila angä getä kä ra gå ka mwena wa Rigathi makä nyitane rä ona ndirona ta tå gagä ikia kura William Ruto ngona ta ka resign even before tondå agakorwo na kä ndå kura maybe ndagakinya na milioni ĩmwe nä wanyita å guo ona gå tigakorwo gwä horo wa gå tinda tå gä cira må no no ona må no må no tå ngä enda Raila arå game nä guo Ruto ndakanathiä igoti-inä tondå wä namba ithatå ä no thiä igoti-inä kuga nä waiyå no å gä re nä waiyå nä namba igä rä aya rä u ona må ndå agakorwo agä thiä igoti-inä kuga nä iyå nä Raila Raila ndatå makagia agakorwo namba igä rä agakorwo namba igä rä agathiä igoti-inä athiä gå binga rä rä u tå gakorwo twä safe tondå tå gakorwo tå kä gucanä gä tä mwena wa Rigathi na mwena wa Raila already Ruto eke må ciä in fact cira å gä thiä na mbere igoti-inä rä Ruto agakorwo kå rä a State House agä banga committee ya transition yake ya kå nena power å guo tå ngä enda må no Raila arå game nä guo Ruto agoka namba ithatå ndakanatinde agä thiä igoti-inä nä guo majaji maya arageria kå gathä ka kå rä a Supreme Court rä arageria kå ingata Martha Koome mena Njoki Ndung'u rä na Rina Ura rä ekira majaji make mana thä inä wa bench nä guo akahota kå manipulate rä no akorwo ekite no akorwo enjete karima kega muno karia kaharuka na ekunĩkanĩria kũu thĩinĩ okite namba ithatũ ũguo na majaji marenda gwĩkĩra kũrĩa ndakamahũthĩra wĩ namba ithatũ ta wĩ mũgũki ũgĩthiĩ wathiĩ gũcira kĩ to ũgĩthire ningĩ ũgĩthitanga namba igĩrĩ no thiĩ gũthitanga namba igĩrĩ ũguo namba ĩmwe ena cira namba ĩmwe ndarĩ na cira ũguo namba ĩmwe kwĩhĩtithio we na namba igĩrĩ mũtugoki tondũ o ũrĩa cira ũgatuo namba ĩmwe namba igĩrĩ he kĩndũ mũgũkĩneo gĩthuurano gĩtikona namba igĩrĩ kona namba ĩno namba ĩmwe ũguo niĩ hakwa nĩ ingĩenda mũno Raila akarũgama ona ndagatinde ũka mwena witũ haha arũgame ona okorwo arũgame tue wika at least e wika nĩguo Ruto tũkamũhe a very nice ndikwenda kũrĩkia tondũ ngwendaga kuga kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo kĩa mũgĩtũma mũndũ kwa huko na rĩu ngũrie rĩ nĩ ũrona ta rĩngĩ demand cia Raila ingĩthiĩ ũguo rĩngĩ ikorwo nĩ ciambĩtie gũkwaza mwena wa William Ruto na andũ agĩ a Kalenjin tondũ ona nginya mũndũ ta Oscar Sudi Raila nĩ aranjirie thĩinĩ wa ciaca rĩ Raila ahana mũhiki mũthaka piũ mũhiki mũthaka akoragwo very expensive mũhiki mũthaka demand nyingĩ mũno to nginya ira nĩ arathire mũhiki mũthaka nĩ very costly kũ maintain akorwo waku wĩ wika wanyita na henaria ĩndũ rĩ kĩwanja kĩu ĩndũ raigua ũrĩa werũ ũhiũhire good rĩu kũ maintain Raila thĩinĩ wa ciaca it is very costly it is very expensive Raila no agwĩtia hakuhĩ nginya agwĩtie mũkango na Raila kwanza ona nĩ ta arataka akĩdefendaga marakauga atĩ famĩlĩ iria ciĩkire atĩ nĩ marĩhwo Raila ahana hiti kũgũrũ kũmwe kwĩ mwena wa Raila ndenda gwĩtĩkia biũ nĩ ambetire Wanjikũ kũgũrũ kũu kũngĩ gwĩ kwa Ruto tondũ ndenda kũrekereria kĩrĩa araheo Raila na mbia rĩ ahana Jesũ na andũ arĩa kũre Raila ũngĩmũtwarĩra mbeca rĩ no endie nginya mwana na we ndũkuona ta areka ũguo kũhana ta ningĩ aroka mwena wa Wanjikũ nĩgetha nake Ruto akĩongongerere mayũ na nĩgetha kũmũmakamakia nĩ rĩu already thaa ici Raila rĩ nĩ anyitĩirwo ng'ombe ĩrĩa magũrũ nĩ a Rigathi arerwo akame ũrĩa wothe ekwenda enda yume ndo ithatũ akame nginya thakame enda yume ndo 10 akame nginya gĩthana nginya kĩci ona ndagatigirie nginya njaũ enjoy tondũ nĩ mũnyitĩre magũrũ tondũ menye Raila arahũra Ruto kamwe atĩrĩrĩ nĩ ũgũikia kana thi wa mũnyũrũ Ruto aigua wa mũnyũrũ rĩ nĩ ngũkũnengera ũngĩrikĩra mũthenya ũrĩa mandĩkĩirwo nĩo majority rĩ cira ũgĩcirwo kũrĩa mbunge rĩ speaker Wetangula akĩrule mũgarũ na ũrĩa mendaga rĩ maima hau nja gwĩka press conference a Junet Mohammed maigire atĩrĩrĩ twenda wa mũnyũrũ rĩrĩa William Ruto aiguire menda gũthiĩ wa mũnyũrũ rĩ etire Junet na agĩta icũng'wa immediate status ona matiathire JKL matiathire ũguo thaa ici rĩ Raila nĩ mũnyitĩre magũrũ arerwo weka mabiũ ũguo arokĩra ageciria ndĩkĩ itarĩ ndagĩa kumenya ndaciarirwo William Ruto nĩ ũkuona kana thi wa mũnyũrũ agetia rĩu thaa ici William Ruto ona angĩtia kairĩtu egũtwarĩrwo speed Raila
egutwaro hatiri kindu tha ici ngite imwo nginya mwari wa Ruto na no William Ruto is a good bargainer for as long as mutiko mutunya gite Ruto gutiri kindu atangeneana gutiri kindu atangeneana kabati gwe wika arugamite gwe mwanake gutiri kindu atangeneana aikara na gite that is a William Ruto for you na ngori atiriri Raila ni ground ni ki arathikiriria consultation ni ground ni ki ayo ne kakara iyo ne kawira Raila hindi ciothe idori ndaga kaundu katumage na kamzunguko nukurika heda manta na Uhuru ri maigira kwina Azimio anga mawoni makiria ma BBI athirukire kaunti ciothe ki 47 so ndaga kana narrative kurehe gagutuma akorwo agi transverse bururi-ini atiana gatararia na andu riu ino no kakara reka yakwo ni William Ruto ni aroya mawoni ma andu no riu ri agithi kwithani no ete mawoni muthenya uria tirwo Mombasa ngari tuge ni athie ne mawoni macio na ringi andu mamwire ma tondu obviously andu matingimwira mara matingimwira ona abunge ke marakimwira king'ang'a-ini abunge akere matamwitigagira James Orengo mundu gwitwo Professor Nyang' Nyong' andu ta Hamisi andu ta Sifuna marakimwira king'ang'a-ini makamwira tutingibuata ithanduku tangingegu tuthie kaburi-ini ni ona ta mweka ugikinya ringi ta riu tuge mwaka wa Ruto wa kana ka Raila angitua mukoiga riu ni ndigutinda ngikarania na Ruto na nikio andu ta Oscar Sudi riu mambitie kumaka makiuga ati ni amahenirie ona ni obvious ati Raila niwe wamahenirie nigetha ma impeach Gachagua ati nigetha kumbu ni undu wa kumbu nigetha gwikira enmity gikuyu-ini na kari ni uria njui Raila ni ngiria yugaga atiriri kaba kwira iria-ini ukira gukwira kioro uguo ndagika ya muthia twakwiriria haria aoka gukwira iria-ini mwena wa Rigathi no ndagakwira kioro riu niguo njui na mheshimiwa waugire riria thirikari eka wega tukauga ni eka wega niguo ndegire niguo ugire niguo ndegire kiria na kuria twina wiki ino irahetukire andu a Kiambu ni mahirirwo thoko na nituonire President William Ruto Kimani wa Icung'wa na Deputy President Kithure Kindiki ni matumire mucango mwega President akiruta milioni 5 Kithure Kindiki milioni 2 na Icung'wa gikiongera na milioni 1 hau thi ndona riu thirikari ni rateithia muingi ni ndienaga maundu uguo muonaga niyo ni tofauti yakwa na iwe ni tha ici haria nginyite ni ngoragwo na thina na kwihoka andu kia ndi nakio muno ri ti ati Icung'wa na Ruto ni marutire mbeca muno kunena mena Kindiki Kiambu kia ndi nakio kinene muno ri kwa gukorwo nio maracinire thoko niguo macoke metie harambe kuhitukira andu mone platform ya guka Kiambu na kurehe mbeca kona ni uria mena thirikari very caring kona ni uria marakira Wanjiku uria me hamwe na Wanjiku kwa gukorwo nio marekiri uguo riu ni ndi muteti ri ni ndingiona uguo riu urona ni ndi muteti ingiona kiria we utarona riu ni tha ici ndina guoya muingi muno tondu kwa gukorwo Icung'wa nio macinire hihi ringi thoko niguo mone platform ya guka kurehe mbeca moke mainirwo uguo marainirwo nowe umenye marainirwo biu mareta Ameriko na ini aria angi hau marathungutha Wanjiku akiona handu hekuma mbia arakirugaruga maratugiririo na marakenerwo muno kwa gukorwo nio mekiri uguo niguo mone platform iyo kio ni kiuria wanyita tondu he mutumia kuria waturaga augaga uria riragira andu a thoko ya Makongo na thoko ya cinagwo gwatuika ni Kabogo no gwacokire ukimenyeka ati Kabogo wamecinaga uyu niwe wamecinaga agacoka akeyumiria onia andu a Thika uria mendete onia andu a Thika uria aramarwirira age na platform ya kwiyendia ni ekaga uguo so atetire he muteti umwe kuria Nairobi ri athia akahoreria mai andu othe kuria mukuru kwa Njenga kuria mukuru kwa Ruveni kuria Shauri Moyo kuria Majengo akahoria mai thiku ithatu governor ahoria mai thiku ithatu ri andu magathinika muno hakuhi mambie gwithamba na mathugumo thiku ya gatano akaimira agoka na marori maihurite mai andu monaga tari Ngai woka andu mahoretie andu magakena muno nima uyu mutongoria witu nima ni atukwatha itondu mundu mungaru oneta mai ri aigua taciro ringi andu ni makenaga muno no muteti uyu ni ohoririe mai haria niguo oke onia andu potire kabisa kagwa kumuonia uria arama no wikire atia riu andu a Kiambu mutanakena muno ni kuneo mbeca ri no wega muno mwiyurie no acinire mwaki waimire ku no watumanite ni mathu tondu ni thirikari ni thuthuritio uhoro ucio ni thuthuritio andu aitu
andu aitu muri mbia muno cioka tondu ni icio murare hasha muri mbia muno cioka tondu ni icio murarengwo no mbeca icio itigatume muriganirwo ni thina uria murite miaka 5 na thirikari ya William Ruto na thina uria ungi muru muno mwakiria mungiria William Ruto angigeria gucoka akamurenga Ngai wothe na ni turaugire na twaiguithaniria mweto Karen o ithaa maheni ni 5,000 o ithaa ni 5,000 kuni Karen bei ya State House ina goro kidogo tondu kunu ko mbeca ira nyingi iria cina William Ruto mweto State House guthikiria William Ruto ithaa rimwe mahe akimuhenia ithaa ni 10,000 ithaa 10,000 o ithaa ria thira 10,000 uguo William Ruto amuiga State House mathaa meri o mundu akaima kuna 20,000 mwakinya gate-ini mukaiga must go Karen mwaigwa ithaa rimwe o mundu 5,000 mwaigwa mathaa meri mukaima kuna 10,000 mwakinya gate-ini mukaiga must go bizu ni cianyu Mheshimiwa reke tukinyie hau tuma nito ngwenda turikie na kaundu ri kari DPP no nginya tuhutie kiama kia Martha Karua tondu ni kirakiruguririo na ni gituthurite bado ndereti nene muno na ni urakiguire nginya mundu kwina nginya Ruto ni agikinyururirie na agikinyururia kiugo mathite kumwaririria ati mathaa mana no Ruto na gikirio na ni gikirio na ngucanio cia rangi no nikio no ngikirora hau ri tondu ni ndakiri kuo ri no Ruto by the Kasongo must go no ugo kwakira na gukirio na ngucanio ingi cia rangi ati kotu ati ngani papu na ngani kara yake Mheshimiwa hudi kana okoro gituthereria kana nima Martha Karua kana ni akegurwo gucenjia kiama ni akegurwo kuoya rangi wa kotu wa papu no riu ugithikiria kotu kamuru kau ga kotu getagwo aturi no uguruke tondu kamuru kau gati kofio no ndo akuthira nda muno ri mutu wako tha ingi ni uthia weka ati ukarekia buruti imwe ndu gagathikiririe gutire rangi wa mundu no wombire papo utirangi wa mundu niwe wawoire no anya ni athire nginya kiuga ati kiugo ala ni giake ati gikirwo copy ne vangi icio ni ndawa cia kurevia kanyuaga riu ria kuri ni atiriri marangi ni mundu ni gutukania tukanagia ugakama na blend yaku unique na marangi ma mundu gwitwo mathari na makoturi mari hanairia ta thina iguru ya kotu ikoragwo ipapo ya mundu gwitwo mathari ni purple lilac ga papo kihoka huthu arabu agacoka ka blend marangi mangi ma huti na kinaki ikaimira ithaka muno koguo hatira ngucanio ya marangi kanua kia matagatiaga waku aturi na kotu kari kiama ni kiama kia ruti ya wira ni kiama gia gutara it's not a political party it is not ona osingana na actually it's not a political party hati andu cirariana no riu kanua kia matagatiaga wakuga we no mundu ucio ni aragia muno but ni mundu very much relevant riu ucio ndabatie guthikiririo Karua urona tareba ati ya guthondeka kiama thondera uthiite Karua ni very categorical ona tutikundura hau muno Karua raigiria atiriri akorwo ni agacagurwo ta presidential candidate ni coalition iyo meguthondeka ri Ngai njega araiga angikaga gucagurwo ri to nginya na tindi agituika running mate ni aga support uria gacagurwo na ngoro emwe nginya moico uguo niguo araugire na ciugo icio ciake itarabatara any further interpretation it's a direct statement na tukamwa president tondu oguo tutunganie ngo nyungu ino ehe mundu tumuinukie kuria ngwicira hana uguo ni hega na Martha ono kiu no mundu ukiri na gitio giake bururi-ini no mundu ukiukaine kurugamira uhoro wa mana kihoto actually Martha ni wetu in fact tungitwe kuga gitungati 001 tufatie kuga Martha mundu wa keri gitungati 002 riu ni kijana msafi kana ngano 001 na wewe kirio 001 na mwiro itu gukinyia hau muthenya wa umuthi tondu maundu maya tutingirikia na tungiaria miaka igana nikio tukaga o kahora tukamunengera na muthi twakihutia maundu maingi muno na ngwihoka ni wakorwo ki grab kaundu kangiguteithia tugacu ino twakwaria twaragia ni gubundithania na kuhigania niguo we wi hau hangikohe andu taramenyaga ugakimenya na niguo ringi tutikana kihenio na Mheshimiwa nduiga kumera he slogan twakoragwo nayo na o tukirikia show ni wenda kuga ni tukamera Wednesday vice kira ngimera ni atiriri angikorwo hena topic magenda tukorwo tukiaririria ri no matwandike thiini wa comment section please aikorwo kana ciuria ko mwena ciuria kana hena topic kana hena topic mungenda tumiariririe na njira yorikiru muno ri tafadhali thiini wa comment section twandikire hau na ne tuguka tumiariririe tugire show ino ni itu na inywe
tureragia ora murenda twike atia na gutire kindu tutangiaririria so long as ni guteithia fasonga ni guteithia muingi ri utiro tangiaririria ithuĩ kana ni kihiko kana ni kanitha kana ni ki kana ni mundu utunyitwo by the way kwina kesi nyingi muno kwa ngihurwo thimu muno ni andu matunyitwo matrimonial properties ndiagite andu magĩona makauta makihurira thimu he madam ure kuhurira thimu akanjira ngani atunyirwo mwana ndangikimwira akihurira niguo he gastori kau gegothe tona tungĩmuteithia ndahũrĩire hena angĩ makoretwo makĩhũrĩra kũnjĩra ũrĩa makoretwo magĩtunywo indo ciao so still by the way hena that burning issue na ngwĩciria nĩtũgũka mũthenya mũtũmĩarĩrĩria actually andũ nĩ matunyĩtwo mũno kĩndũ gĩtagwo matrimonial properties rĩrĩa mũtumia mũthuri wake akua rĩ andũ nĩ matunyĩtwo indo mũno nĩ family ya mũthuri na njĩra nene mũno ũhoro ũcio nĩtũgũbatara twarĩrĩrie na angĩkorwo hena handũ mũndũ angĩenda tũkamũteithĩrĩria rĩ no tũhote gwĩka atĩa agũteithĩrĩria na still ngũkorwo rĩngĩ hi rĩngĩ nĩ ũrenda ku advice the legal way gũthiĩ through the process ya recovery na kĩrĩ tũtiagĩte network twĩna andũ tũhũthagĩra rĩngĩ na nĩ tũgũconnect nao magũteithĩrĩrie angĩkorwo wĩna gacira karathiĩ na mbere kana wĩna kaũndũ gothe karabatara a legal advice nĩ tũkũhota gũteithĩrĩria nĩ ngwendaga gũtheria hau ũguo na angĩkorwo wĩ hau na no wende ku advertise na ithuĩ no nyongerere hau na angĩkorwo wĩ no wende ku advertise na baratha no ũtũ reach out bado tukorwo tukĩiguana ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩka atĩ we angĩkorwo no wende rĩngĩ biacara yaku mention naguo thĩinĩ wa baratha na ũngĩenda coverage ya ũhiki wedding mathiko TV ici ciothe harĩa ũrerorera nĩ mekaga wĩra ũcio na maũndũ magagĩkorwo makĩrĩ mega makĩria koguo rĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau ũguo ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa we wakĩrorera nginya haha mũico ndonire itungati ciaroragĩra video ĩyothe nginya mũico na tũmũcokerie ngatho cia mwanya mũno o kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ na welcome mũndũ ũĩkaine ta Jerry gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Jerry Kirema gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya aya Jerry gũkũ Mtwapa kule Mombasani araharoka Nairobi rĩ aoka Nairobi no nginya agagĩũka kũgeithia itungati etuguo na maũndũ macio nĩ magũgĩkorwo tũrĩanĩre sapatere ya Jesu na arutwo ake twenyũre mũgate twenyũre mũgate na niĩ ngũrĩkĩria hau na njuge nĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV nĩ njĩtagwo DPP nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ maigua thauti yakwa ti njega mũno reke ndĩkĩria hau Mheshimiwa nĩ wokuga ũhoro ũmere namba yaku ya thimũ ona okorwo nĩtũkorwo tũmĩandĩkĩte haha ndamũthaitha na ti kũmwatha ndamũnyihĩria ndamũtandũkĩra nginya nguo nĩguo tugaga ũthiĩ TikTok ya Honorable Kijana Msafi HON Kijana Msafi usubscribe na weka ũguo nĩ gũkenia ngoro yakwa nĩ kũmũthaitha ndamũthaitha andũ a Ngai nĩ gũfollow TikTok no gũfollow na Facebook no gũfollow no YouTube tafadhali teng'era kuo ũthiĩ subscribe nĩguo tũkorwo tũkĩaria mũno tũraigiria atĩrĩrĩ tũrorete hĩndĩ ya ciaca cia mahenya na nĩ tũkorwo tũgĩbatara updates now and then tondũ tũraigire for the first time in the history process ya gĩthurano na ciaca ciothe tũkorwo tũgwĩka hamwe na inyuĩ every day tũkamamenyithagia ũrĩa kũrabangwo na ũrĩa kũrathiĩ ũcio no wega ũthiĩ subscribe kũrĩa kwa Honorable Kijana Msafi ti Isaac Honorable Kijana Msafi nĩguo channel ĩretwo kũrĩa thĩinĩ wa YouTube na weka ũguo o kũrĩa ũrĩa Ngai witũ nĩ gũkũrathima tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgĩtwendete na nĩ mũtũthikagĩrĩria nginya kwana na hĩndĩ ĩngĩ namba yakwa nĩ 0706 227 959 namba yakwa nĩ 0706 227 959 nĩ pinagwo mũno mũno kũrĩa gwa Kikuyu Star TV na ĩgapinwo mũno kũrĩa gwa Chuma Moto TV na channel iria ingĩ ciothe itũreragĩra iria cigũtambũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha kana Karanja wa Gatwa na no kũmwĩra nĩ thengio mũno nĩwe werorera nginya haha ũguo ũngĩ na wĩroreire nginya haha wĩ gĩtungati na wĩ wa bata mũno na niĩ nĩkĩo ndakwĩra nĩ thengio mũno nĩ wa kwĩrora nginya haha ũguo ndĩmũririkanie tuma na mũndũ kĩgera ta DJ Sonny M tuma na mũndũ kĩgera ta Mũmbi wa Wachira kwa Muka Mũmbi TV tuma na mũndũ kĩgera ta Jeffasi kuma kwa Mũrũri TV tuma na mũndũ kĩgera ta Wagĩikaro na Wambũi tuma na mũndũ kĩgera ta Victoria Waitito tuma na Nyarari ya Mũrang'a tuma na VNP kuma gwa Gĩkũyũ Updates tuma na Kikuyu Pop Media na acio othe na nĩ tuma na Kikuyu Star TV na nĩ tuma na niĩ Karanja wa Gatwa na nĩ Chuma Moto TV Ngai mũrathime mũno tuonane nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthĩ ndigũtambũra mũndũ ona ũmwe nĩgetha mũtikaige ndacagũrania tondũ mũrĩ aingĩ mũno ndihota kũmũgweta inyuothe no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngakorwo ngĩmũtambũra koguo mwandĩke hau comment-inĩ thengio mũno Ngai njega